Atellah augĩte ũhoro wa mbeca iria mandagĩtarĩ mararengagwo na ũhoro wĩgiĩ insurance gatagatĩ ka makaya mangĩ marĩa mararĩ namo nĩ marĩkĩtie kũmũrĩkwo. Have the issues of the contract that was affecting the doctors. These has also been resolved, and the issue of discrimination on these doctors, release the monies. These are all going to be paid. So this is done in goodwill, and we believe that it is not in all honest way to come to MTRH anytime soon to go another strike. We believe that the commitments we put on paper today will be implemented full and in total. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie kĩrĩma gĩa Karĩma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya ũreganĩte na matanya o mothe ma gũtemwo kwa mĩtĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Mũcemanio wa ũngania wa mawoni ũrĩa ũgũthaganĩtio ũmũthĩ mawoni megiĩ ũtemi wa mĩtĩ ũgwĩtĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani KTDA kũhĩtũkĩra itinga rĩa iria-inĩ, mũingĩ ũkiuga wona mĩtĩ ĩyo yatemwo nĩ ĩkũrehe ũthũkangia wa rĩera. Theuri wa Mbogo nĩ uma gĩikaro-inĩ kĩu. Itũũra-inĩ rĩa Gatugĩ Othaya nĩ kuo itinga rĩa macani rĩrĩa-inĩ riuma rĩtabanie ciikaro cia gũkũrania mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtemi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kũmĩcenjania na mĩtĩ ya kĩmerera. Kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio kĩrĩa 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 amba thikĩrĩrie kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio rĩro nĩ rĩgũthũka gũkũ mũno nako nĩ gĩgatemwo gĩgatemwo nĩ anake aya na baida no nginya yũke kũrĩo no ti mũndũ ateme athĩnje ng'ombe akwĩre bokera nĩ ngũkũrĩha wĩ ũtigwo na rũa atĩ wĩrwo ndarama nĩ njega nĩ twarega na ithuĩ nĩ tũraregana na ũhoro wa gũtema mĩtĩ ũmũthĩ tondũ ũguo marauga nĩ makũhanda mĩtĩ ya ndũire noguo mekire 1997 nginya 1999 na matiahandire mũtĩ ona ũmwe wa ndũire. Na ndagĩka nini kamũira gĩikaro kĩu kĩambĩrĩrie, hema iria ikwambĩtwo nĩguo gũtabanĩrio mũcemanio ciamba gũcuurũrio nĩ aikari aya arĩa matarenda kũigua mũtitũ ũcio no ũhutio. Tondũ tũngĩrora ona kuma rĩrĩa matemire mĩtĩ gũkũ kĩrĩma matirĩ moka makĩihũria, koguo gũkoragwo gũikaire ũguo. Angĩkorwo nĩ mena bata wa gũka mambe moke mahande, magacoka moke mateme rĩrĩa ĩkaneneha. Ndeto ici maratwarithia na KTDA na andũ a executive, no niĩ ta mũrũgamĩrĩri wanyu ndiendetwo ngerwo atĩ nĩ gũgũtemwo mũtĩ. Ndũgamano ĩno ĩkĩrema nginyagia maabitha a borithi arĩa magwĩkinyĩtie gũtigĩrĩra mũcemanio ũyũ nĩ watabanio, mũingĩ ũgĩtigĩrĩra gĩikaro kĩu nĩ gĩatharara. Nĩ matemete rita rĩa mbere tũkarĩrwo nĩ riũa, magatema rĩa kerĩ tũkarĩrwo nĩ riũa, na nĩkĩo tũrauga ciaigana nĩ ciaigana. Gũkũ Karĩma nĩkuo dam site ĩrĩa nene ya Othaya ĩkoragwo na ĩrĩ haha kĩanda gĩkeo dam site na ĩtheragio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kĩrĩma kĩrĩa. Mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩramataga mũtitũ ũyũ nĩ kũgerera mũrango wa thutha kũingĩria ũiguano na itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩte gũtema mĩtĩ mũthemba wa mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩtũire mũtitũ ũcio wa Karĩma na handũ hau kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera. Ona magĩcina macani rĩ, ithuĩ tũrĩ a kahũa, percentage ĩrĩa nene nĩ kahũa ti macani, koguo ithuĩ ũkorwo nĩ ũhoro wa kahũa tũrarĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo hagĩkorwo na tondũ mariganĩtie na Aberdare rĩ, nĩ mathiĩ ma benefit kũu. Macokanĩrĩria andũ haha hwaĩ na hwaĩ ũcio ũngĩ thikũ 3 mamahe njohi moke mauge ĩĩ macio nĩ twarega. Kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio kĩrĩa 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 amba thikĩrĩrie kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio. Mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa iria-inĩ na thengia wa gũkorwo mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ rĩringire ihiga, arũgamĩrĩri arĩo makiumagara thutha wa mũnini wa county commissioner gũkũ kũnina gĩikaro kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Ekwĩrwo ana a ũici mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa maobitha borithi kũmathara kuma mũingĩ uma na matũkũ ya taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Mũingĩ ũyũ wambire wamundia ngari ya ekwĩrwo mbere ya borithi mekinyĩtie na kũmathara. Aikari maugĩte ekwĩrwo aya mahithũkĩire nduka ĩmwe ya mbeca gatagatĩ ga taũni ĩyo ya Kĩrũgũya na mabora mũirĩtu ũmwe mũigana wa mbeca ũtoĩkaine. Macokire mahiũka na kũingĩra ngari-inĩ yao marĩ na itanya rĩa gwĩthara no mahingĩrĩrio nĩ rori ya gũkua mĩgate. Mũingĩ wambire kũmahũra mbara ya ndũndio mbere yao matharĩtwo nĩ maobitha a borithi. Hao walikuwa kwa M-Pesa iko hapa chini kuiba and then sawa wakienda kutoka wakafunguliwa na lori, so that's why unaona watu walikuwa wanne, wanaume wanne washaiwa. Hawajaua mtu. Lazima ichomwe. Enda kwa hii M-Pesa iko hapa eh. Baadhi ya M-Pesa ine baadhi message imegofekete. That message ya M-Pesa. So walikuwa wanataka kuimba kwa huyo mchano. So mtu mmoja gari ilikuwa imesimama hapa. Mtu Na riboti ĩyo kuma Kirinyaga nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ ma nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtindania na metha itũ ya mohoro mũthenya ũrĩ wothe. Wona mwathani atũkinyanĩria rĩ, no tũkagomana mũthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe na ũtukũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ongerera tawa maguta, ndeto ti thiru, gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe, bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill yagũithirio nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Na ĩragĩbutirwo That's a nĩkĩ? Different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Nĩ ũthĩ tũgũga tũgũre maguta ĩcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe kwĩyandĩkithia ta mũi. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Mĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ ũtana China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Nairobi where we don't play. Moigaga shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru, macokio na mawoni maku nĩ ma bata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ. No twende kũigua mateta ona mawoni maku ma ũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro FM. Tũma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732 169 000. Twarĩrie, nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. O mũthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Congratulations to you. You're going to be a mother. Kũrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Oh, are you okay? Yes. Gũcenjia kwa mũtũrĩre wake. I'm pregnant. Wait, can you say that again? Did you say you were pregnant? Now who got you pregnant? I really don't know how it happened or when. La Historia de Juana. O mũthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Citizen TV. Ciana ciakwa, nĩ mũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyende mũgate wa Broadways? Nĩ tondũ ũyũ to mũgate tu, no ta mũtugo witũ. Rĩrĩa ndarĩ wa rika rĩanyu, cũcũ wanyu nĩ atũrehagĩra mũgate wa Broadways. Nĩ mwororo, fresh, na ũrugĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene. Na rĩu Broadways nĩ makũreheire mũgate Four Square ũrĩa ũgayanĩtio maita mana maiganaine. Rĩu gũtirĩ kũrũĩra metha-inĩ rĩngĩ. Nĩ wa kũrehe bamĩrĩ hamwe, na ũngĩbatara kĩndũ gĩa kũrũma na ihenya, ũkagũra Broadways kadogo na no ciringi 30 tu, wĩna mũcamo mwega na no ũikie nginya mũhuko. Broadways Bread, baked with heart since 1958. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. This Valentine's month, raise a glass with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy 750 ml of your favorite gin at only 799 shillings, down from 975 shillings, saving 176 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your gin, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Make your Valentine's Day extra special with Citizen Duka. Joyce wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngai thengiũ kwĩ Mwathani Ngai. Joyce wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gatanga Mũrang'a Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ itũũra rĩrĩkũ? Ngai thengiũ Ngai Kĩmandi. Joyce wakĩhotana ciringi mirioni 3. Mami ndoke. Mami. Mami. Mirioni 3. Mami. Mirioni 3. Mami. Arĩra mami mami ndũrĩ na atĩrĩ njanjehehere. Hello. Mũirĩtu waku ũgwĩtwo Joyce rĩ, nĩ ahotana mirioni 3 kwa Inoro. Ngai Mwathani ii. Anjĩra hanyu nĩ ha? Ũke Kĩmandi. Rĩu ũrie kanitha-inĩ wa Ngereci wa ACC andĩ S. Ndoka ngoria kwaũ? Etaire gatheca. Tũcĩrai. Andũ mamwĩtaga ũ? Etagwo Joyce wa Itherero wa Mwarĩri kana nyina wa Rayo. Amba ũcokerie nyina wa Rayo. Nyina wa Rayo. Mũthee ndarĩ haha nĩamba gũthiĩ. Anjĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũranunga mirioni 3 nake nĩakũgerie na nĩndeciria ngeri mbere yake. Nũ ũrakwĩrĩte nĩ kũranunga mirioni 3? Nĩ baba. Na nĩ gathimũ gake karambĩte gũthũka auga nĩagũtha. Ndauga ngerie mbere yake. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Ĩ ndĩrageragia ngacoka ngatiga. Mũthenya wa Friday rĩ, ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera. Haya wĩ karibu mũno. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gũithĩrwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Na ĩragĩbutirwo That's a nĩkĩ? different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Nĩ ũthĩ tũgũga tũgũre maguta ũcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Moigaga shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ tuona no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwaga indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya ngwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo. Mbara ici mũrona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ bata na tĩri gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ twaingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ ũkĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku ituamba noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wakũruta kuo. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ ruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩakuire kĩugire kei tweterere itua rĩa Ngai. Gucia njũng'wa tũterete. Ongerera tawa maguta. Ndeto ti thiru. Kera. Rĩu thaa inya ya ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũkũgeithia ngeithi o ingĩ cia hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ wa Tuesday ya tarĩki 11 mweri wa kerĩ mwaka wa 2025. Nĩ gĩkeno kĩingĩ tu tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ya mũthenya o mwega ũrĩa ngwĩrire tũnyitĩte ũgeni mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Stephen Gachie PhD, ona ningĩ wakiri wĩtagwo Ngunju wa Mathenge. O erĩ nĩ marĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ nĩguo twarĩrĩrie marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ nĩ tũrĩcoka tũtambĩrĩre o nginyagia gĩthurano kĩrĩa gĩatigia matukũ o mana tu gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo UAC kana thĩinĩ wa gĩthurano gĩa kamĩtĩ ya AU kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũneanĩte mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu. Nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩikia kabirũ hwaĩ-inĩ ũyũ tũrĩ ngwatanĩro na athuri acio erĩ ndarĩkia gũkũgwetera 22989 Inoro KE Njuguna Elimu Official na of course mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Ihũra. Nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 tũgĩkera tũrĩ hamwe. No mbere ĩno karibu sana ndigĩkũgeithia njamba ya wĩra kwana ta mũndũ gũtikĩrĩ ũru ĩ kwanyu nĩ kũhoro? Niĩ gwakwa nĩ kũhoro. Ehe. Na nĩ ithagumia ndĩragũcereria. Na matukũ maya he handũ ũrikĩire mũno kĩmawĩtĩkio. O tuma na Kamau wa Kang'ethe ndamwĩra wa mbere atige kũiyagĩra mathagumia makwa. Nĩ akoretwo akĩmathoma out of context. Ti roho ũramwarĩria amwe. Tau nĩ amathomeire itungati. Rĩu ithagumia rĩa ũmũthĩ rĩ nĩguo tũnyite ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngũthomere rĩgiĩ arata. Ithagumia rĩgiĩ arata. Una kara kamwe. Ayubu 17:5. Ayubu 17:5. 17:5. Arĩa angĩ monganagia mathagumia maitũ magatũma mathomwo. No tondũ nĩ kiugo kĩa mwathani andũ nĩ manyagia kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Nĩguo. Ayubu 17:5. Arĩa makunyagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Atĩa? Tauga tathoma rĩngĩ. Atĩ Ayubu 17:5. Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Ti maitho maya ma mwĩrĩ oka ma roho. O marĩa makora. Maroho ma mwĩrĩ korwo nĩmo moraga rĩ, bũrũri ũyũ andũ arĩa monaga mangiri erĩ acio angĩ othe hihi mangĩkoragwo marĩ itumumu nĩ tondũ nĩ manathĩgĩrĩria nĩmanathĩgĩrĩria rĩrĩ gũkunyanĩra aruna ao koguo kana arata ao nĩguo megune o. Karĩa kangĩ rĩ nĩ Mika 7 nĩguo ũmenye ũrĩa ũgũikarania na Gordon na njohi. Na nũ ũngĩ wa rika rĩaku kandewe ĩngĩ ĩtagwo atĩ na thomaga kahora ĩgĩthiaga kahora thomaga mohoro kahora. Ng'ang'a. Ng'ang'a Njoroge. Mika 7:5. Ndũkanehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana wĩhoke mũrataguo. Wĩmenyagĩrĩre ũkiuga ũndũ ona angĩkorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuriguo ũrera. Atĩa wĩmenyagĩrĩre ũkiuga ũndũ ona kana nĩ mũtumia kana mũthuriguo ũrera. Ndũkanehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana wĩhoke mũrataguo. Wĩmenyagĩrĩre ũkiuga ũndũ ona angĩkorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuriguo ũrera. Oneho. Rĩu rĩ, nĩ twakĩhũna ciugo cia Ngai. Hey, Rĩu icio rĩ. tũtiagĩũka. Ĩĩ, na nĩ ciradindĩkĩrĩria mũno rĩrĩ. Tũrerira andũ tũrĩmarehagĩra ũhoro na ũgĩ. Tondũ ndĩrerirwo in society. Ũrorage performance ya igeranio. Tarĩu ndagĩtarĩ gaciĩ tũrarĩ na ngiri 48. Ndĩrerwo nuthu ngiri 24 iraumire kĩrĩma. I think harĩ arĩa mena political interest mambĩrĩrie kũgĩa na agenda serious Ĩgiĩ cia ta gĩthomo. gĩthomo. Tũrarĩ na ciana 717 iria irarire C njoka na thĩ prorata if 10 counties ciraciarĩte 24,000 out of 48,000, ndũgĩtore prorata kwambata na igũrũ. Ũkiuge rĩu na hawa 350 Yes. maina There's a na possibility. cinjoka na thĩ. Ndauga prorata itukiuge tũtũmĩre ĩno ya thĩ, na by the way ũguo noguo gwekĩkĩte ona mwaka ũcio ũngĩ, ngiri 48 nuthu ciumĩte haha kĩrĩma cia gwitũ twĩna gaciĩ rĩ, rware rĩ, mũndũ twĩna wakiri by the way haha wĩna manyĩrĩ. Nĩguo andũ arĩa marenda gũtũruma matwĩtaga rĩmwe manyĩrĩ. Arĩa maraga wa kuga. Ti njamba cia rware. Marenda gũtũruma. Nĩ twacoka nĩ tondũ andũ athuri aya rĩ, na nĩ ũrĩa andimĩtwo nĩ gaciĩ nĩ thuri wa ndeto nĩ akoragwo thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Tũkiuria mũrĩithi. Ngũgwĩtĩra haha atwĩre ũrĩa kũngania, ndaigua ta maracenjia gabomu ya kũngania igoti, tũkũmwĩta kera. Tũkiũrania atĩ na andũ aingĩ a a ndagĩtarĩ Kĩnuthia, ona Kĩnuthia. Ona Kĩnuthia rĩo no rĩ, tũngĩtuĩka andũ a Nyĩrĩ twĩtare kĩgeranio kĩrĩa twĩrĩga gĩkĩ nĩ tũmakĩte kũrũmĩrĩra gĩkĩ no kĩa 2023, out of iria ngiri 248 cia KCSE, nuthu ngiri 24 cia Mount Kenya, 2,000 ciarĩ citũ na mbeca thece thece. Atĩ 2,000 na mbeca, ũguo nĩ kuga 2,000 na mathiriba. Na mathiriba. Kwanja ngwĩciria ta tetũ nĩkuo matororoketie kĩeni, tũtiarĩ oru mũno. Na mũmbunge wa hau waku. Marĩ o kaũndũ-inĩ we. Rĩu twaragia na mũmbunge ũmwe, ngĩmũria we cia gwitũ, ngĩmũria cia gwitũ ihana atĩa, njĩra we we tũrarĩ na merĩ marĩ mbia ĩ, no ciakwa ng'ania rĩ nĩ racũnĩte mana na mbia. Rĩu twaria ũhoro ĩgiĩ rĩu tũkwenda kuga tũgĩe na agenda tu, na no wega kũrĩ arĩa marĩ kuo tau ta kũu Nyĩrĩ kwĩ andũ makĩria ma ngwĩciria 400 mena PhD, makorwo ndirahĩtia. Ndagĩtarĩ na Gaciĩ nĩ agũtwĩra twambĩrĩrie kũrania atĩ wakorwo ta resource citũ ta universities nĩ irahũthĩka kana itirahũthĩka. Twĩna Kenyatta gwitũ, twĩna Kimathi, twĩna Nyeri nĩ Nyeri nĩ National Polytechnic. Ĩĩ, Nyeri National Polytechnic. Twĩna Center ya Excellence ngwĩciria gwa Gaciĩ, ngwĩciria TVET na kũrĩa kũngĩ woka kwanyu. By the way, Kiambu nĩ mũrĩ university? University? University Kiambu tũtikĩhania mahuti. Ndĩrauga cia andũ. Ũrauga? Ndĩrauga cia mũingĩ. Atĩrĩrĩ. Rũgama twĩtare mwena cigana. Gũkũ Kiambu rĩ, university ĩmwe ĩmwe ũguo cia mũingĩ rĩ, na Ona mwena Kenyatta. Twĩna Reke tũgũteithie. Kenyatta, Mwena Kenyatta na Jomo. Harĩa, na mũndũ ũgwĩtwo JKUAT. Na Gĩkũyũ. Toka tu. Ĩ Gĩkũyũ ĩkĩrĩ branch ya ya Ah, oh, Nairobi. Ĩno. Okay, ĩrĩa ĩ Rwaka Bete. Ĩ nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Okay. No tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ na nĩ wega ũkĩũria gavana waku auma namba cigana. Infotrack nĩ ĩrutire maumĩrĩra ma performance cia magavana. Top 3 nĩ Kang'ata auma na 68, Gladys Wanga auma ngwĩciria na 60, ndiũĩ kana nĩ 4, no 60 something, na Natembeya nĩ wa 3. So nĩ wega mũndũ orie nake gavana wake auma na namba cigana. Harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Infotrack, that is not politics. Ndũĩ siasa nĩcio itindaga ikĩrwo anga nĩ ng'ani ũrĩ igũrũ kana nĩ ng'ani, but about delivery. Koguo tũgũkorwo ũhoro ona tũkĩaria na athuri tũkũrora the midterm ya thirikari ya Kenya Kwanza. Harĩ mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ, watigaria mĩaka 2 na mbeca. Wanĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ. Tondũ gĩthurano mweri 10 mweri wa ĩnana 2027, koguo midterm nĩ kuga nĩ nuthu ta kĩgeranio kĩrĩa tweragwo tũgeka kĩa midi. Oneho. Rĩu hau nĩho ũmũthĩ tũkĩrĩ na tũkanyita ũgeni ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie, karibu sana. Thank you mũno. Na ĩno nyamũ ũgĩcuhĩrio hanini. Nĩguo Kũrĩ ũndũ kĩrĩti kĩgĩe thayũ. Kũrĩ ũndũ ingĩgeria ũguo ĩna tarĩ kũmĩkanya. Njuge nĩ thengiũ mũno nĩ gũka ũkĩnyihia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na as usual nĩ ngĩgeithagia athikĩrĩria othe kũrĩa marathikĩrĩria kinya diaspora. Na kũrĩa gwitũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, ya Kĩndũ nĩyo nĩcio plot cia gwitũ, no nĩ tũrĩ itũra rĩtagwo Gathĩnji kũrĩa ndagĩtarĩ aumĩte. Na acio marathikĩrĩria kwanza me Gathĩnji, ũrĩa ũtakomete anjĩra nĩ athikĩrĩria ndĩmũtũmĩra ngeithi. Na nĩ ndakena ũmũthĩ ũndũ ũmwe nĩ ũhanĩkire mũnene mũno. Tondũ ona ũmũthĩ tũratukania ĩrĩa tũgĩtaga political economy. Ndundu ya mawaziri nĩ metĩkĩrie kana nĩ maiyũkirie, ngwĩciria nĩkĩo Gĩkũyũ sanifu, nĩ maiyũkirie the budget policy statement ya 2025-2026 financial year wa thirikari. Nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa marereirio hau nĩ mametĩkĩrire na yakĩneanwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgĩthondekwo. Na highlight ya mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩratanya kũngania ordinary revenue 3.5 trillion thereabout, no budget yothe ĩna about 4.2 trillion. Koguo ngwĩciria tũkĩrora ndĩna interest kuona ũrĩa thirikari ĩbangĩte kana minister wa treasury ũrĩa agũciarithia mbeca icio. Hena ithenya ũngĩkĩrora o hingo ciothe budget itũ ya bũrũri wa Kenya ĩkoragwo ĩrĩ on deficit. So deficit ya kĩndũ kĩ? Hakuhĩ bilioni 700. So no mũhaka tũkĩmenye Icio ikuma kũ? Tũkĩrore kũrĩa ikuma. Most likely nĩ gũkũgĩa na financial bill 2025. Nĩ marauga nĩ makũgĩa na kĩndũ gĩtagwo efficiencies around management ya mahũthĩro na kinya efficiency ya kũngania mbeca. Nĩ marakiuga thirikari nĩ ĩgũkinyia wastage, na ĩkorwo nĩguo harĩ ngathĩti ya ũmũthĩ ĩkugĩte atĩ MP hakuhĩ 100 nĩ magathiĩ Addis Ababa, na kũhope matiragĩtwo nĩ thirikari mũndũ aretwara we wiki, tondũ ũngĩtara MP 100 no mahe per diem ya kĩndũ dora on the minimum 400 rĩ, nĩ kuga already mirioni hakuhĩ 100. Koguo tondũ budget ĩrake propose kĩndũ gĩtagwo gũkĩnyihia mahũthĩro na hihi wastage na corruption. Na ĩgakĩrongoreria kwandandũra andũ arĩa magũkorwo marĩ within the bracket ya gũkĩrĩha ya kũngania magoti. No ũndũ ũmwe ũrahanĩkire he mũrata wĩtagwo Donald Trump. Rĩrĩa thirikari ĩrathondeka budget nĩ yongagĩrĩra gacunjĩ getagwo development partners, kanyamũ karĩa makũmahe kopu budget ya ĩno ya 2025 2026 nĩ marakorirwo meheria matanya mao ma mbeca iria magũkĩona kuma the US, tondũ Donald Trump ngwĩciria araugire nĩ amba kũrũgamia mbeca ciothe iria iraheo, I mean thirikari ya America ĩrakĩhe mabũrũri ma Africa na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ ndakwĩrire rĩrĩa twahingũrire twĩ kũrĩa Kĩmũrĩ atĩ rĩrĩa ũronire Trump acinda, ndĩratanya gũkorwo na a new world order. Twanageria kwaria ũhoro wĩgiĩ the world new order. Benjamin ndarĩ athererwo wega. Njũgũna, the world new order rĩu no akĩigua kũrĩa yakĩgweterwo, ũcio nĩ ndagĩtarĩ kawe millennial. Hiyo ndĩ millennial na generation ndĩkiumagwo. Oh, karibu sana. Asante sana. Ĩ, by the way, ũtanatũgeithia rĩ, he mũndũ wakuona harĩa ng'enda-inĩ anjũria fashion ĩyo mũrarera nderu nĩ cianyu kana nĩ cia gũtumĩrĩrwo kana nĩ fashion ya kĩrĩu? Ndingĩarĩrĩria andũ angĩ, ciakwa nĩ ciakwa. Na ciaku nĩ organic. Kũrĩte ũguo ũguo ihana waru kũnyita gũtumana. Iharĩra cia mbeũ. Nĩ ũĩ waru ĩngĩ ĩkũraga kũrĩa thũbiri ĩtagwo nyayo. Ĩgatumana. Ndakũria gwitũ ĩretwo atĩrĩrĩ, changi. Changi. No tene ciarĩ kuo ciĩtagwo marite. Marite na umbathuti. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno. Ndacokia ngatho. Ndamũkora mũrĩ haha na mũthuri mũrata wakwa, mũndũ wa irimũ. Njuge nĩ ndoka tũkinyihie hwaĩ, tũgĩteretaga maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ma siasa, ma uchumi, ona maũndũ megiĩ social welfare, society in general, nĩgetha tũgagĩikara tũkĩnoraga Wanjikũ, tũgagĩikara tũkĩadvisaga thirikari haha na harĩa, tũkĩmĩrutaga mahĩtia, ona ithuĩ tũkĩroraga ta andũ na bũrũri nĩ ha tũngĩgeria gũthondeka bũrũri witũ. Rĩu ngĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ, Rware, Nyĩrĩ, Tetũ wa Gaki, itũra rĩtagwo Mũthinga na Gĩtitũ, akĩmageithia othe. Rũĩ rwa Gura rũhĩtũkĩire kwanyu? Gwitũ mũgũnda harĩa magũrũ-inĩ rĩ, ũhĩtũkĩire na hau kĩandanda. No rũhanyũkaga kana nĩ rwatigire kũhanyũka andũ mathũkia ithaka? Rũhanyũkaga mũno, na nĩ ndirikanaga tũgĩkũra, ndiũĩ kana imwana cia thikũ ici no ciĩka, harĩ handũ twathiaga gũtubĩra ndia, na ndia yathiagwo tu nĩ anake, yetagwo nyone. Ndiathiagwo nĩ airĩtu? Ona ihĩĩ citiathiaga, no anake mathiaga na athuri. Athuri magĩthiaga mathaa mao kĩroko tene biũ kana ũtukũ gwĩthamba. Ĩĩ, gwĩthamba na gakũnia. Asante. Rĩu nĩkuo tũgĩkũrĩire. Na no wega, njuge tondũ nĩ wakĩhutia handũ hau rĩ, nĩ ndĩronire gwatuĩka ona mbeca cia environment imwe nĩ igũkorwo ikĩrutwo. Waririkana nĩ tũkoretwo na COP 29 yarĩ Egypt. Na Ĩngĩ yarĩ Dubai. Ĩĩ, na nĩ ũkũririkana harĩ o hĩndĩ ĩrĩga gũkũ rĩngĩ. Rĩu rĩ, ngenda kuga rũĩ ta rũu rwa Gura nĩ rũthiaga rĩmwe rũkauna mũno na rĩngĩ rũkahũa mũno, rũgatiga nyaingĩ. Ĩĩ, rĩu mahĩtia marĩa marĩ hau kana thĩna ũrĩa ũroka na maũndũ mau nĩ thĩna wa global warming, na bũrũri ta America na mũndũ ũgwĩtwo President Trump maugĩte nĩ magũtiga kũheana mbeca iria irathiĩ kũrĩ environment mitigation na kũramata marĩa matũrigicĩirie. No tũkaigua kĩeha, no tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ arĩa maikaraga kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ na njũĩ-inĩ na arĩa maikaraga kũrĩa igũrũ, ona arĩa tũkoragwo mataũni-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tũmenye nĩ responsibility itũ kana nĩ ũigĩrĩrĩki witũ wa gũkĩramata marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgagĩtigaga kwaraga rũhĩ hĩndĩ ciothe atĩ tũramatĩrwo nginya kũrĩa tũgĩikaraga. Ũguo nĩndakena tũgĩcire. Mũthuri ũcio augaga American first. Yes. Ndionire cia USAID ici cia mirioni kuma hote cibakĩtwo handũ Kĩthumo. Mbeca nĩ irarũgamirio. Wakiri, ndakorwo ngĩrora tũmaũndũ tũrĩa tũrathiĩ na mbere, maũndũ nĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere gaciĩ political, social, economic issues, marĩa maũndũ marĩa mararĩrĩrio, ũhoro wĩgiĩ digital transformation, economic trends, groundbreaking innovation, maũndũ matiganĩte. No wakiri, he kaũndũ kambire gwĩkĩka kũrĩa mbunge, tuona mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza makĩgucanĩria no majority. Watho nĩ kuga atĩa itua rĩ, tondũ nĩ gwakĩgĩa na itua rĩa igoti, twĩha kũrĩa mbunge? Wa mbere, ũhoro ũcio ũhanĩkire ũmũthĩ mbunge ti mũgeni, nĩ ũhoro ũrahanĩkire kiumia kĩu kĩngĩ kĩrahĩtũkire. High Court nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtua cira. Nĩ ũkũririkana 2022, September, thutha wa gĩthurano, mbunge yagĩthiĩ yaikara gĩikaro kĩayo kĩa mbere. Ũndũ wa mbere yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthura speaker, na ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo gũkĩdetermine minority side na majority side, nĩgetha majority side maneane leadership ya majority na minority maneane leadership ya minority, matongoretio nĩ majority leader na minority leader. No nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, na at the time determination ya speaker, mũndũ ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula, nĩ agĩkorirwo agĩtua, tondũ nĩ gwakĩgĩire na cira. Nĩ ũkũririkana Ingĩcokia mũthikĩrĩria thutha o hanini tu, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu nĩgwokire nĩ twacenjirie watho wa Political Parties Act na tukiuga tukiongerera kiama ciama ciĩtagwo Political Parties Coalition Act, Political Party Coalitions, na igakorwo nĩ ciama. Rĩu nĩ gwagĩthondekirwo coalition party ya Kenya Kwanza, nĩ ya conglomerate ya ciama, na gũgĩthondekwo Azimio nĩ kĩũngano gĩa ciama ota Kenya Kwanza. Rĩu watukanĩra ciama cia Azimio na ciama cia Kenya Kwanza, Mheshimiwa Speaker hĩndĩ ĩyo akĩruta ruling akiuga andũ megwĩtwo Kenya Kwanza nĩo aingĩ, o ũrĩa agĩkire. Na hĩndĩ ĩyo noguo andũ a Azimio magĩthire igoti-inĩ rĩa High Court, na cira ũcio nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ kuo igoti-inĩ mĩaka o 2 na kĩndũ, na nĩguo last week High Court ĩrakĩrutire itua na ĩrauga Mheshimiwa Wetangula ta speaker nĩ ahĩtirie na Kenya Kwanza ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ yo majority party. Na njĩra nguhĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ majority leader. Ũguo nĩguo judgment ĩyo ĩrauga, na majority party ti mwena ũcio. Consequently, ona igoti rĩtanauga atĩ Azimio nĩyo majority, wa maitho ti wa rũthiomi, acio nĩo maratuĩkire majority kũringana na decision ĩyo ya igoti. Na rĩrĩa kũragĩthire ũguo, nĩ ũkĩonire ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Millie Odhiambo, bad girl, nĩ agĩtengemanirie motion. Motion yuma na maũndũ merĩ, wĩra Wetangula akiume gĩtĩ-inĩ tondũ igoti rĩrakiugire ndũgĩkĩnyita iturwa igĩrĩ, kĩa speaker na party leader wa Ford. Ũhoro ũcio ũngĩ, akĩra Mheshimiwa Speaker motion-inĩ ũcio atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo majority leader kana majority party bunge nĩ Azimio. Rĩu haro yagĩtuthũka ya mĩario, na ngwĩciria nĩ ũhoro ũgũkorwo ũkĩrorwo na njĩra nguhĩ na njĩra ndaihu, na ndarora na maitho makwa ta wakiri-rĩ, ngenda tweherie maitho harĩ Azimio na Kenya Kwanza harĩ siasa cia bũrũri thaa ici, tũrore na mbere, tũrore atĩrĩrĩ, nĩ twaheo opportunity nĩ igoti atĩ ona no thurwo ndĩ ta president, no ambunge makorwo nĩ maingĩha mũno a mwena ũrĩa itararĩ. Kahinda kararĩ ho kwĩ hĩndĩ Donald Trump arĩ president, nĩ wa Republican, Democrats nĩo marĩ aingĩ Senate, na tondũ ta rĩu thaa ici ũngĩrora na nĩ tũnegenaga mũno ũrĩa National Assembly kana ambunge makoragwo maingĩrĩirwo na makanyitwo mũno nĩ executive, na ta hĩndĩ ĩno ya finance bill nĩ ũkũririkana thĩna witũ ndũraumĩte harĩ president, thĩna witũ waumire harĩ ma MP, tondũ nĩo mathire gũikĩria mũjandara kura, tondũ mathiĩ State House mathire makĩrwo ũrĩa magũthiĩ gũikia kura, no kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ kĩngĩkorwo tikĩo gĩa president, there is a silver lining, no akĩmagũrire othe na ndangĩkĩhota kũmagũra othe. Na ningĩ rĩu kĩama gĩkĩ kĩrĩ na mũtongoria wao, ũcio nĩwe ũgũkorwo arĩ official leader of opposition. Rĩu tũkarora tukona in governance harĩ mwĩkĩre wa maũndũ ma thirikari nĩ ũndũ mwega, na ngũhope Speaker Wetangula nĩ akũhota kũhũthĩra wisdom ndakahũthĩre siasa. Ti ũndũ wa President William Ruto kana ti ũndũ wa Kenya Kwanza na Azimio, nĩ ũndũ wa ciana citũ iria igũka na njiaro citũ iria igũka haha mbere, na nĩ ũndũ wa good governance ya bũrũri. Nĩguo itanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ Gaciyĩrĩ, kwatuĩka atĩ ũũ nĩ ũndũ wahota gũtubia mũno business ya parliament. Ũkĩmenyaga twĩ mĩtũkĩ-inĩ ũhoro wa gũthondeka IEBC, ĩno nayo nĩ policy ĩyo twakĩrwo ya budget. Cabinet ĩkĩhĩtũkire no nginya ĩgĩũke budget statement making process. Kwaga solution harĩ ũhoro ũyũ rĩ, twaga gwĩkorera nginya twacererwo ona ũhoro wĩgiĩ ithurano. Tũtingĩcererwo tondũ bunge nĩ independent na Mbunge ndĩngĩikara ĩrĩ vacant. Ta rĩu gĩtĩ kĩu kĩa majority leader gĩtingĩkorwo kĩrĩ vacant. No, no speaker nĩwe kũruta ruling. Speaker no akũruta ruling na ndangĩikara mũno. Onake Tondũ ona akĩrigwo nĩ standing order cia mbunge citimwĩtĩkĩrĩtie gũikara inordinate time kana ihinda inene ataheanĩte ruling. Na angĩaga kũheana ruling, no decree ĩgũthiĩ execute agĩkomperwo. Nĩ gũkoragwo na orders ciĩtagwo compelling orders kana cia mandamus. Akomperwo gwĩka ũrĩa igoti rĩa mwĩra, tondũ na Speaker Wetangula nĩ wakiri seasoned na wakiri wa ũgĩikaikarĩte. Koguo it is in the interest, nĩkĩo ndauga ti ũhoro wagĩrĩirwo kũrorwo na ritho kana na ndurumeni ya siasa, nĩ ũhoro mũrikĩru ningĩ mũno makĩria harĩ ũhoro wa gwathĩkĩra gatiba, ũhoro wa gwathĩkĩra watho, nĩgetha tũgakorwo na society, tondũ nĩ tũtikĩrĩ nyamũ, no nginya tũgakorwo twĩna lowest common denominator, nĩyo gatiba na wathĩki wa rule of law. No ta njĩra atĩrĩrĩ, o hau nduĩkaga nĩ harĩ na itua atĩ ndũngĩkorwo wĩ speaker no ũkorwo wĩ mũtongoria wa kĩama gĩa siasa. Nĩguo nĩ hararĩ. Koguo nĩ No kuonania ĩyo ona ĩtagwo Wetangula. Obiter. It's just an advisory. It's not an advisory. Judgment nĩ ĩkoragwo na maũndũ merĩ, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo obiter dictum na rĩu mwerekero ũrĩa warutwo nĩ igoti. Obiter dictum nĩ kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gũkũ, gatagatĩ-inĩ rĩ, kũrĩ na maũndũ jaji athiĩ akĩnũtaga, eh? Na akauga rĩu tohoro toyũ ti ũhoro wagĩrĩire, onakorwo mũtirarehete gũkũ rĩ, nĩ ndanũti argument-inĩ icio cianyu he kaũndũ karathiĩ na mbere. Koguo na kaũndũ kau ti kega. It is not in good taste. Rĩu na gatiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Kenya wagĩrĩirwo gũkorwo na iturwa igĩrĩ cia thirikari thirikari-inĩ. Rĩu koguo ndũgĩkorwo ũrĩ speaker wa National Assembly na ũkorwo party leader wa Ford Kenya kana wa kĩama, ũĩ o wega atĩ kĩama kana ciama cia gĩũteti Kenya nĩ ciheagwo mbeca kuma kũrĩ exchequer. Nawe no ũraheo mbeca ta mũcara na allowance, koguo nĩ ũra benefit maita maigana? Maita merĩ, na ndũkĩagĩrĩirwo. Koguo ũthure kĩndũ kĩmwe. Rĩu Mheshimiwa Wetangula arĩ na choice hũthũ mũno, ona angĩtinda akĩhũra gĩthaka, choice nĩ ĩmwe tu, either atuĩke agĩkorwo nĩwe speaker kana kana agĩkorwo nĩ party leader aume speakership. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndagĩtarĩ Gaciĩta, njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wagweta budget, na nĩ ta matanya, tondũ hatikĩrĩ na mbia tiugaga nĩ gũtanya. Nĩ ũrona mũndũ ũyũ witũ mwanake Ng'ang'a, ndagĩtarĩ, nĩ nyonaga rĩmwe akĩbatithio ndagĩtarĩ, no nĩ gavana Ndiritu wa Mũrĩithi, ta ũgĩ ũrĩa agethete thĩinĩ wa Kĩng'ang'a University gũteithia bũrũri ũyũ. By the way, nĩ ithuĩ tũradonateire thirikari mũndũ, tiguo? Nĩguo, nĩguo. Yeah. There is an economic council. Yes. Rĩu rĩ, Ndiritu wa Mũrĩithi rĩ, no eherie bũrũri ũyũ irima-inĩ rĩrĩa rĩu wauga, ona ihoro rĩu rĩa kĩndũ bilioni 700, nĩ gũcenjia system ya ũngania wa mbeca, nĩ magoti a ngondo nĩ mekuongererwo makĩria ĩ. Kwĩna njĩra ng'eni ĩkũ inform atĩrĩrĩ, nyamũ tũkweta gwĩtaga zero budget kana mwĩtaga atĩa? Zero budgeting nĩ mũthemba wa gũthondeka budgeting. Nĩ tondũ nyarume wake kana balance na balance kana balance budget rĩ. Ĩ nyarume ĩndahanĩte ũguo, mũthuri ti mwai wake wakĩrĩ waya Ndiritu Mũrĩithi nĩ kũgetha ũgĩ wa kuma kũrĩ mamawe ateithie bũrũri ũyũ. Reke nĩ gũka hau njuge wa mbere, ũrĩa kũhanĩkire parliament, ndũraga njugaga mbeca nĩ ithũire inegene, so most likely no mwaka bũrũri wa Kenya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo predictable political environment. Ngucanio icio itigũkorwo igĩteithia kinya harĩ ũkũri wa economy, tondũ kinya mũndũ ũroka kũigithia nĩ akuga, "Reke njeterere nyone andũ aya magatwara nakũ." Number two, gũkĩrĩ na Finance Bill 2025 2026, ngwĩciria ĩyo nayo nĩ tũkũmĩrũthĩrĩria mũno, tondũ andũ mangĩcenjania uniform, arĩa ma, the now Azimio magĩtake leadership ya parliament, gĩtĩ kinya kĩa budget committee, itĩ icio ciothe. Then no twende kũrũthĩrĩria the financial bill 2025 kana ĩgakorwo ĩkuĩte meciria ma the executive kana ma opposition. Tondũ it's a very interesting, ũcoke tũririkane oho MP aingĩ nĩ maingĩririe heho nĩ ũndũ wa bill ya finance bill 2025 2024. Koguo nĩ magũkorwo marũthĩrĩirio mũno nĩ Kenyans ũrĩa makũreact na ũrĩa makũmetwarithia. So with the changes in parliament, ũkorwo thirikari nĩyo minority na nĩo maratindĩka budget, nĩ magũkorwo na kĩrĩma kĩnene mũno, tondũ no mũhaka magĩe na kĩndũ gĩtagwo convergence. Mũrata witũ, Gavana Nderitu Mũrĩithi, nĩ tuga no njuge ndarĩ na both leg room na head room ya gũcenjia kĩndũ, tondũ arakĩingĩrire the other day budget ya bũrũri wa bũrũri ũyũ ĩtanyĩte kũhũthĩra 4.2 trillion. Hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũcietha. One, gũ create efficiencies; number two, nĩ magoti mangĩ; namba 3, nĩ kũ broaden the tax base; namba 4, nĩ gũkomba, both domestic na namba 5, nĩ gũkĩrora expenses, wastage na corruption. Ndionete his blueprint ĩrĩa he as a share wa board ya KRA ĩrĩa atanyĩte, nĩgetha for me ndingĩmũhe, ndigwĩciria nĩ agwĩka ũndũ mũnene mũno mwaka ũyũ. Waria ũhoro wa gavana? Ĩ, gũtirĩ ũndũ ona agwĩka. Mena bandi mũtari wa mathabu. Ndauga atĩrĩrĩ, ndarĩ na ha kwĩgarũrĩra. Na tũkũhupu nĩ aroĩ ũguo. Tondũ rĩrĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, Nderitu, thirikari ĩgũciarithia ordinary revenue ya 3.5 trillion mwaka wa 2024 2025. Nĩ ĩrakinyirie matanya ca harĩ indo iria twĩtaga the holding assumptions. Angĩkorwo ndĩnakinyia rĩ, ũngĩkĩ extrapolate rĩ, nĩ ta mũndũ ũrĩ cukuru nĩ below average, no nĩ areciria eka kĩgeranio nĩ akagĩa A. Nĩkĩ gĩatũma agĩe A? Nĩ mũbango ũcio tũtirakĩona, meaning angĩkorwo ndĩ To begin with ndakinyĩtie gĩkĩro kĩa nuthu. Ndakinyĩtie gĩkĩro kĩa nuthu na nĩ ũrenda akagĩa A. Expectation ti founded. Koguo most likely mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ, hi budget ya 2026 2027 rĩ, nĩ agakorwo ĩkĩra meciria make, ũgĩ wake na energy. Gũkorwo Nyerome arĩ Kibaki rĩ, maũndũ mamwe ti transferable, tondũ Kibaki nĩwe wakĩrĩ president, nĩwe wakĩrĩ president. Ũyũ akĩrĩ na mũndũ ũrĩa agĩcokia, ona no a propose a policy, na no mũhaka ĩũnwo nĩ executive. By the way, a propose, ta njĩra atĩrĩrĩ, ona angĩũngania rĩ, ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩra. Wĩra wake ĩrĩtwo thiĩ ũtũrehere. Tũkuonie ũrĩa igayagwo. Ũrĩa igayagwo na ũrĩa ikũhũthĩrwo. Njũgũna. So that is where we are. Nĩ mũgĩ, ena ũhoti, no circumstances iria ciĩkuo rĩ, ũgĩ ũcio na ũhoti maybe nĩ arakĩnidi mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ already budget yambĩrĩirie gũthondekwo tene na KRA no ĩrakiũngania mbeca. So maũndũ macio ndagweta no mũhaka maha either igoti, efficiencies, na angĩkorwo nĩ wastage kũnyihanyihia rĩ, no mũhaka ĩkorwo na political goodwill. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gacie, ndaiguaga gwĩtwo ũhoro wĩgiĩ zero budget, balanced budget. For an African country kũ achieve itanya, rĩciria kana muoroto ta ũcio rĩ, Nĩ atĩa no mũhaka gwĩkwo? Because ndigwĩciria thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa nĩ kũrĩ na bũrũri wĩna a balanced budget. Nĩ kũrĩ? Ũtingĩaga. Kĩndũ kĩa mbere, balance budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũnganagia mbeca ici igoti-inĩ na nocio tũhũthagĩra. Na nĩ ciganaga mabata maitũ. Na in fact, mũgathe President Kibaki nĩ ekire ũguo tondũ arivire within the means. No ndũngĩkorwo ũrongania 3.5 no ũrenda kũhũthĩra 4.2, nĩ kuga already ũrĩ na deficit ya wĩna ithenya. 0.7. Ĩ, na kuga balanced nĩ kuga maũndũ mamwe matigwĩkwo, tũhũthĩre iria twĩ nacio. Ũngĩrora budget itũ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩthiaga kũrĩha mathirĩ, almost 1.2 trillion. Ndari ũhoro wa 2025, 2024 2025. Kĩu kĩngĩ kĩrĩhaga aruti a wĩra a thirikari na, nĩ, na operational expenses, mbeca igathira. Koguo akorwo nĩ ũkwenda gwakĩrwo barabara kũrĩa gwitũ Gakĩndũ rĩ, no mwaka no tũkombire. Kwage ũguo barabara icio cieterere. Itingĩakwo. So meaning, if you are to do a balanced budget, nĩ kwaga kũhũthĩra mbeca ingĩ beyond iria ũrongania. No ĩkorirwo wĩna mineral, atĩ we nĩ wendagia kĩndũ kĩngĩ kĩrakũrehera kana maguta kana discovery ya kĩndũ unique, bũrũri globally ĩrakĩenda. Rĩmwe nĩ ũigua andũ makĩgĩa na argument, makauga atĩ ona America na atĩ Japan, thirĩ wayo nĩ almost 100 plus percent of the GDP. However, sector ĩmwe ta manufacturing ya Japan rĩ, nĩ ta bũrũri wothe wa Kenya, ta GDP ya bũrũri wa Kenya. So we must live within our means. Koguo zero budget tugaga nĩ mũthemba wa gũthondeka budget harĩa wambagĩrĩria kuma zero, ũkauga atĩrĩrĩ, na nĩho thirikari ĩtekaga, angĩkorwo last year tũronganirie mbeca ici rĩ, na budget itũ tũronganĩtie kĩna rĩ, nĩ atĩa twekire, nĩ atĩa twekire, tũtikĩambĩrĩrie hau. However, budget itũ ĩkũraga prorata. Andũ arĩa mathiaga maikara thĩ gũthondeka budget rĩ, theoretically rĩ, without ndigwĩciria nĩ akoragwo na a lot of data, maybe gũkĩborrow from previous, makauga mwaka ũyũ rĩ, revenue itũ ĩgũkũra na 5%, our expense igũkũra na 10%. Ta rĩu budget ĩrakũra na about 16%. Nĩkĩ kĩa inform this growth? Angĩkorwo ndwĩna no nĩ estimate. Ũguo nĩguo thĩna ũgoka atĩrĩrĩ, tũgĩka kana thirikari magĩka budgeting rĩ, matiboraga ũrĩa ũrahanĩkire last year, mathiaga na projection, na nĩkĩo ũrona budget itũ nĩ ĩrakũra to 4.2 despite our economy ndĩrakũra, tondũ tũrahũthĩra that projected. Ta rĩu tũgĩka budget ĩkagwo ya mĩaka 5, ona ya 2020, if you go to the estimate, nĩ ũkuona ya 2026 2027 ĩho, tondũ nĩ nĩ projectĩtwo hau. Nĩguo the difference ya hau gũkĩgwetaga zero budgeting. Na hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩno yothe tũkwario mathabu maya mothe rĩ, nĩ harĩ na rĩciria rĩkoretwo rĩkĩrekererio nĩ thirikari rĩa gũtuĩka atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ rĩ, because tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ in the recent past, mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku rĩ, arutwo ta 900,000 o mwaka nĩ maroima mathukuru maitũ, na thirikari ĩgakorwo atĩrĩrĩ, ndĩrĩ na ũhoti wa kũhe arutwo acio mawĩra kana hihi kũmathondekera mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩciria rĩa kũ export labour ĩyo rĩ, rĩa gũtuĩka nĩrĩo hihi kandi ya mũico ĩrĩa thirikari ĩngĩruta. You see, rĩmwe nĩ wendaga kũ interrogate ũra export labour ĩrĩkũ. It's not premium. Na wa export labour ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ona athiĩ mĩaka 5 na ti skill free, athiĩ labour ĩrĩa athiĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũrutwo rĩ, oka agatuĩka kĩ? Athiĩ kũmatha athiĩ kũmatha ũgĩ ũrĩkũ na kũu nĩgetha agĩgacoke oke na skill na hihi ambĩrĩrie kaũndũ. Then tũgĩgakinya handũ nĩ tũra export an army of youth. Tũkinye handũ ona arĩa mathiĩte na kũu nja, matwaretwo nĩ thirikari rĩ, ndigwĩciria nĩ makinyĩtie 10,000. So twaria ũhoro wa andũ 10,000 out of 800,000. So beside that, no mwaka, na nĩ njugaga no mwaka tũtuĩke thirikari ĩtuĩke deliberate, ĩkorwo na Marshall Plan ũrĩa andũ acio magũthiĩ na mbere. Nĩ gũkĩrĩ the individual incentives andũ marakĩthomithia kothi ingĩtuĩka monetized immediately. Na ũngĩrora the model yetagwo Hustler Fund rĩ, it was a good way to address that, but the philosophy was wrong, tondũ ũngĩrora the holding assumption atĩ nĩgetha Hustler Fund nĩ yagũire handũ hamwe tondũ ko yarongoreirie kĩndũ twĩtaga startups, gũtua bũrũri wa Kenya a startup country. No twamĩtuire a hustler country, tondũ nĩho ndauga hau the implementation nĩ yagũire na tũgĩkagĩa na kĩrĩa gĩtagwo course correct, atĩ ume kũrĩa ũrorire ũcoke. Twĩ mwaka wa kerĩ, we still have the same problem. Ona tũgĩathiĩ wa gatatũ, then nĩ tũraga a Marshall Plan. Ningĩ nĩ tuga agriculture nĩyo ĩbindaga kana nĩyo ĩheaga household 70%. Nĩyo yarĩ the hanging fruit ya kinya ku absorb andũ aingĩ mũno, tondũ ũgĩthondekaga, you produce, ũgagĩthondeka internal market na irĩ kuo nĩgetha mawĩra kana enterprises ikũre. Great, nĩ ũhoro mũnene. Atĩrĩrĩ wakiri, in the event that bũrũri, ndĩrenda twambe tũikare hau maũndũ-inĩ megiĩ mbeca cia bũrũri, in the event that bũrũri ũyũ no ũgũthiĩ na mbere na kũngania mbeca, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa the political class, bũrũri ũyũ nĩ ũkarũga itĩna ũhoro wĩgiĩ kũiganania ũhoti waguo wa kũngania mbeca na gũcihũthĩra? Ngwenda tũcoke hau, doc, hau Dr. Gaciĩ agũtigĩrĩire. Na tuge harĩ ũngania wa mbeca na ũhũthĩri wa mbeca, no nginya ta bũrũri tũgakorwo tũrĩ very deliberate. Tukĩoya mbeca rĩ, tũracioya tũcitware kũ, na twacitwara rĩ, twathiĩ gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? No, ndagĩtarĩ nĩ atarĩria wega nauga atĩrĩrĩ, budget itũ nene ĩthiaga kũrĩha mathirĩ, ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ kũrĩha mahũthĩro ma day to day kana marĩa twĩtaga recurrent expenditure, na tũgakorwo tũrĩ na deficit. Na nĩ ũĩ kũrĩ watho bũrũri-inĩ ũyũ ũkoragwo PFM Act, Public Finance Management Act, atĩ 30% ya budget no nginya ĩhũthĩke kũrĩ development. Na development ĩno rĩ, nĩyo ĩthiaga ta kũndũ ta gũthondeka manufacturing, yeah, ĩgatwarwo cottage industries-inĩ nĩgetha tũkorwo deliberate harĩa harĩ gũkũria matũra, nĩgetha tũgakorwo nĩ tũrahota akorwo ta gĩcagi tuge ithe Kahuno nĩ twathondekaga cottage industry ga thamaki cirauma rĩngĩ rũĩ kanyamũ kau, akorwo twaigĩrĩra mirioni 50 ta thirikari, thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna nĩ tũgũkorwo ta thirikari tũkĩgenerate mirioni 100 through kũhe anake aingĩ mawĩra, atumia marendia thamaki, kũrĩ na ngari na kibikibi kũu tũgakũria economy. No ti gũ concentrate na gũtwara labour na nja. Na ti atĩ nĩ ũru gũtwara labour na nja, no nĩ wega tũga concentrate na rĩrĩ mbeca ici twarogota rĩ, na twacoka twacicokia kũrĩ mũingĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩongerera mbeca iria irathiĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩongerera magoti, nĩgetha tũgatiga Kũhatĩrĩria ga pay slip mũno. No harĩ hau ndĩrakwĩra ũhoro wa gũkorwo tũrĩ ruthlessly focused harĩ kuongerera igoti rĩ, nĩ rĩmwe kaingĩ nĩ njĩkaga research mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo tax philosophy. Na kũrĩ na mabũrũri makoragwo na taxing philosophies ĩrĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra, no ta bũrũri tũtikoragwo na taxing philosophy ĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, ta bũrũri taxing philosophy itũ nĩ ĩno, atĩ tuongagĩrĩra andũ na makaruta, o mũndũ akaruta gacunjĩ kanini kanini. Nacio mbeca cioka rĩ, ũrĩa tũcokaga gũcicokia kũrĩ Wanjikũ nĩgetha cicoke mwena witũ cirĩ nyingĩ rĩ, nĩ ũũ. Rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, harĩ bajeti ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ wega ministry ya treasury, through John Mbadi, mamenye atĩrĩrĩ, ona makĩroraga mũno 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 ũhoro wa kũrogota mbeca, makĩroraga projections, marore atĩrĩrĩ, nĩkũ tũgũkorwo tũgĩ concentrate gũtwara mbeca, nĩkũ tũgũkorwo tũkĩima mbeca, nĩ tũrutarute mbeca mwena-inĩ wa wanasiasa, nĩ tũrĩhe pending bills, na tũcoke tũconcentrate harĩ mbeũ njĩthĩ. Na rĩu nĩ twarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Hustler Fund, gĩa gwĩtwo nĩ Dr. Gachie. Bũrũri ũyũ thĩna witũ nĩ kũ duplicate indo. Nĩ ũkũririkana haha thutha, especially I think Mheshimiwa Uhuru Kenyatta rĩrĩa arĩkirie gũtuĩka president 2013, nĩ arehire nyamũ yetagwo Uwezo Fund. Na hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na Youth Fund yarehetwo nĩ Kibaki. Nĩ kũrĩ Women Enterprise Fund, nĩ kũrĩ cia MP maheaga mbeũ njĩthĩ, gavana harĩ o mbeca aheaga mbeũ njĩthĩ. Mbeca ici ciothe rĩ, kĩndũ tũtangĩcicokanĩrĩria, tondũ nĩ ũgũkora rĩu kaunti ta Nyĩrĩ kana ona tuge ta Tetu, mũmbunge wa Tetu ena CDF, kũrĩ na Youth Fund kũndũ kũu, kũrĩ na Women Fund kana Women Enterprise Fund, na kũrĩ na Hustler Fund. No mbeca icio tũngĩcinyitithania rĩ, gĩkundi kĩmwe no kĩheo mbeca nyingaingĩ, handũ ha gĩkundi kĩmwe gĩkaheo 100,000 nĩ Youth Fund, kĩu kĩngĩ gĩkaheo 50,000 nĩ Women Enterprise Fund, ũrĩa nake agakombe 500 harĩ Hustler Fund. Rĩu mbeca citũ tũgakorwo tũcinyaganĩtie. Na ngwĩciria economist na athomi ta Dr. Gachie no makwĩre nĩ wega ũcokanĩrĩrie, ũinvest handũ hamwe handũ ha kũinvest kũndũ kũingĩ, as if you are not sure of what you are doing. Nikĩo ndĩrauga philosophy itũ ta bũrũri ya harĩ gũkũria economy, no nginya tũkorwo tũrĩ ruthlessly focused, tũkamenya tũkĩruta mbeca ici twarogota kũrĩ tũracitwara hana, na nĩ tondũ nĩ twĩkĩte research na ataramu na nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, twaigĩrĩra mbeca haha rĩ, nĩ igũciara. O ta ũrĩa onawe wĩna mbeca mũhuko, wĩna capital, no nginya ũgeka research ũkamenya ngĩigĩrĩra mbeca hana rĩ, nĩ igũkorwo ikĩrehe mbeca, nĩ igũciara, nĩ ikũrehe mbeca nyingĩ, nĩgetha tũtige kũ duplicate resources. Na thirikari ona ta rĩu ngĩrora mwena nginya wa gĩthomo, and it has been discussed all over, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩgĩna gĩa gĩthomo bũrũri ũyũ. Rĩu nginya MCA, governor, MP, women rep, senator, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩgĩna kĩu. No nĩ ũrakorwo mũndũ araheana igĩrĩ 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 igĩrĩ, nĩgetha gũtuĩke gũtirĩ mũtongoria ũtaraheana kanyamũ. Rĩu koguo ta bũrũri reke twĩtĩkĩre tu, ministry ya treasury maiyũkie ũhoro ũcio wa atĩ reke tũkorwo very much focused. Ta rĩu rĩrĩa twacokanĩrĩirie agenda cia bũrũri cigũkorwo nĩ agenda 4 icio, rĩrĩa ciarĩ agenda 4, yarĩ yarĩ manufacturing, yarĩ agriculture, ĩyo ĩngĩ yarĩ housing, yarĩ housing, na harĩa ya mũico ũcio ndagĩtarĩ no ũtũririkanie. Nĩ tuga universal health. Na universal universal health care. Health, right. Tũngĩconcentrate na maũndũ ta mau rĩ, as a country rĩ, no tũkorwo tũgĩthiĩ mbere, tũkorwo na script tũrarũmĩrĩra atĩ tũrogotaga mbeca na philosophy ĩno, na kũhũthĩra tũhũthagĩra na philosophy ĩno, na cicokaga na philosophy ĩno. Ndori ũguo ndagĩtarĩ Gaciĩ nĩ rĩrĩ, ndirĩ ndaigua ĩrĩ sensible rĩrĩ mũbango wa ta bunge. Gũtuĩka atĩ bunge nĩ iraheo mbeca cia sitting allowance nĩ ũndũ sensible thĩinĩ wa economy ĩrakũra ta ya bũrũri? Well, kũndũ guothe andũ nĩ mafacilitatagwo na mbere thiĩte reke ndindĩke mbota. Njoke nĩgetha rĩciria rĩtikaume kĩongo. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president arĩ na address on mweri 9 na kĩndũ kĩmwe kĩangenirie mũno na take away rĩ, ona tũrĩ itungati rĩ, nĩ atĩ nĩ atũhoire, nĩ ahoire Kenyans mũhera nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi ateithirie magĩkĩingĩra mbunge kana magĩthiĩ itĩ-inĩ, no akiuga atĩrĩrĩ, hau tũtigacoka na maũndũ maya tũraria nĩgetha tũmenye tũrie atĩrĩrĩ, tũgĩcoka 2027 kana rĩrĩa tũgathurana rĩ, gĩtungati rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩ gĩgakorwo nakĩo? Nĩ tũgakorwo na checklist ya gĩtungati, akorwo nĩ ndagĩtarĩ gaciĩ, tũga qualify mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ itĩ-inĩ icio atĩa? Nĩ tũgakorwo na mũndũ agĩtwĩre ũrĩa kũ address ũhoro wa youth unemployment, okay? Kana nĩ tũkandĩkanĩra atĩ ũkiuga nĩgetha ũthurwo, ndagĩtarĩ gaciĩ athurwo gavana wa Nyĩrĩ kana Laikipia kana kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũcio nĩ akorio hihi a sketch kana basic economic model, tondũ no mũhaka ĩgakorwo ĩkĩ play part. Nĩ akorio ũrĩa aciragia ũhoro wa micro, small and medium enterprises. Nĩ akorio ũrĩa ũhoro wa taxation. Nĩ akorio ũhoro wa agriculture. Nĩ akorio ũhoro wa industrialization agĩkorwo kana cotton industry icio wa kĩrĩa aroria. Koguo ngwĩciria nĩkĩo ndauga ndindĩke mbota na mũnini wa bũrũri, ũrĩa ũrakĩrĩho, nĩ augire wega atĩ nĩ ahoya mũhera, na ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩa akĩhũthĩrire ya andũ arĩa twagĩthurire, tondũ maybe othe ti ũguo. Nĩ ahoya. Nĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ different na andũ arĩa tũgathura? Nĩ tũgakorwo twĩna checklist beside tũkiuge the grounding. The grounding rĩ, nĩ bata ũgĩkorwo kĩrĩ gĩtungati, ĩyo nĩyo grounding, but now does that qualify you ũthurwo ũtongorie na ũrore mbeca cia bũrũri, either at parliament, either at senate, governor, MCA? I think No atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ona tondũ wa gweta hau na no ingĩa gũtwara ho hihi thutha ũyũ. Rĩciria rĩa atĩ andũ arĩa megũthurwo, ndĩngwire kwĩrwo atĩrĩ, arĩa athure as of now na marĩ maranyita mbaru thirikari rĩ, maiye nĩgetha mamenyekage ta mekĩrwo ta mbugi nĩgetha makamenyekaga makĩhũra ngũrũkũri. No nĩ atĩrĩrĩ, gũkorwo ũrĩ gĩtungati kana kwaga rĩ, is it a criteria anywhere? Is it a sensible criteria? Ti kĩrĩa ti idol worship, ti, No. ti kũhoya mĩhianano? Mũthako wothe nĩ ũrĩ kĩndũ ĩtaga ground rule. Watho wa mũthingi. Watho wa mũthingi. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, koguo rĩmwe nĩ tũkiugaga nĩ tũ acceptaga the hypothesis, tukauga the grounding rule rĩ, watho wa mũthingi nĩ ũyũ, tondũ nayo political party rĩ, gũtirĩ political party kana kiũngano gĩa siasa gĩtarĩ philosophy, na philosophy ya kĩama gĩa siasa kana mũngano wa siasa rĩ, ũtwaranaga na ũrĩa, na nĩkĩo ona kinya Britain, akorwo nĩ liberal, akorwo nĩ Labour, akorwo nĩ Conservative, nĩ marĩ philosophy harĩa hakoragwo no ũtiganu na arĩa angĩ, even Democrats and Republican. Koguo ingiuga that is the philosophy ĩrĩa ĩratwarithio nĩ that political affiliation. However, of the interest nĩ atĩ tondũ we ndũĩ kũrĩa andũ acio magakorwo in fullness of time, okay? Matũgakorwo othe matuĩka assimilated, tondũ kĩũĩ siasa kwĩragwo a day in politics is it's eternity. Nĩ ihinda iraya Nĩ tu. Ihinda iraya. Whether marĩ thirikari-inĩ kana magakorwo marĩ affiliated kana magathambio kana mageka atĩa. Grounding rule rĩ, nĩ tũkiuga nĩ wauga gĩtungati nĩ kuga nĩ mũndũ ũrarora ũhoro na interest cia andũ arĩa a represent. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, beside the grounding rule rĩ, na niho mũnini wa president, former, araugire atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhoya mũhera tondũ kũrĩ andũ amwe ndamwĩrire mwĩke ũũ na nĩ mwekire ũũ. Now do we really need go tick boxes tuge atĩrĩrĩ, wakiri Mathenge, thank you very much, wĩ gĩtungati, but you don't qualify on one two three? If we have that conversation, then nĩ tũgakorwo tũteithĩtie na etĩkĩre nĩ gĩtungati, but you are short of Atiriri, atiriri. Tondũ rĩu for example rĩ, no ũkorwo ũrĩ gĩtungati na I agree, ona ino ngũ ndĩ gĩtungati na I agree. Ũrĩ kĩmwe rĩu. Reke tũthiĩ na mbere. You are picking my you are picking my you know Element cia gĩtungati. No, tuge atĩrĩrĩ, grounding rule rĩ, ground rule no mũhaka ũkorwo okay, by definition operational. No rĩ, that grounding rule rĩ, no wĩhokerwo 5 billion cia county, no neo does it qualify you by just the grounding rule? Na nĩguo niĩ ndauga ũrĩa mũnini wa president araugire, former, atĩ nĩ atũcokeria, nĩ atũhoya mũhera tondũ andũ arĩa narauga rita rĩrĩ rĩ, we shall have the clip, rita rĩrĩ rĩ, no mũhaka tũgekĩra kabirũ na ndurume tumenye onakorwo rĩ gĩtungati rĩ, what is that which you lack and you must accept. Ta rũgama ũguo, ndagĩtarĩ, ngũcokie thutha hani, nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, guoko gũkũ rĩ, nĩ gũkorwo rĩ gĩtungati, guoko gũkũ ũngĩ rĩ, ndĩrenda tũhũthĩre kwa mũhiano mũmbunge wa Rari, nĩ tondũ ti wa kũraya na gwitũ ũcio, ndekũhiũha kũmena. Ũkwenda tũmũthukie na kĩ? Well, I may not qualify because No, first, it is just you an see, example. You see, Ndienda twarie ũhoro wake in person. Tũraria generally atĩrĩrĩ, kũrĩ sub county ĩtagwo ũguo, andũ a kũu mamũthurire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩtagwo ya Mau Mau rĩ, matũra maitũ gwĩkĩte na gwĩkĩte na gwĩkĩte rĩ, angĩkahota kũhingia macio atarĩ mũ gĩtungati rĩ, does that mean abataire kũhamũrithio? That is just- Ngwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ndona harĩa ũrenda kũndwo na ndigũthiĩ. Tugire atĩrĩrĩ, my thrust of nĩkĩo njugire ndindĩke mbota rĩ, my thrust nĩ kuga atĩrĩrĩ, o game yothe rĩ, nĩ ĩrĩ grounding, it has a grounding rule, okay? Nĩ ĩrĩ watho ũmwe Nĩ ĩrĩ watho. Irreducible minimum. Irreducible. Na the conversation ĩrĩa ĩkuo rĩ, the new political formation rĩ, wa kĩndũ kĩa mbere rĩ, ũbataire gũkorwo mũndũ ũngĩteithia na ũreciria na ũrarongoreria gũteithia itũra rĩaku harĩa umĩte na bũrũri. That is a grounding rule. To ũgĩthaka football rĩ, no mũhaka ũke na jersey na kĩratũ kĩa Buti ya no ya kũhũra ndũngĩũka na mũbira. Ndũngĩũka na iria ciĩtagwo CDF atĩ ũka gũthaka football. But when you come now wĩna jersey rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrathura akwĩre atĩrĩrĩ, you are good in being number 4, number 1, number 6, number 11. Njamba ya wĩra, ndiũĩ kana nĩ ũranyita harĩa ndĩraroria mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gaciĩ, Ĩĩ, na because we have had a conversation about the same, eh? Na nĩ orĩte mũno. Na no wega tondũ nĩ tũkũmũrũmũkia na harĩ kĩngĩ ngũkũhingia Niĩ hau. ndĩraikara rĩrĩ, njamba ya wĩra. So ona kĩũria Ndĩraikara ona kĩu rĩrĩ. gĩa gĩtungati noguo. Ndĩraikara on competencies. Good, reke tũke atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩrora haha ũrĩa tũrĩkaga mawĩra nĩ competencies. Kwa mũhiano rĩ, tũngĩaguna itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ-inĩ nakĩ, eh? Angĩkorwo nĩ kũhũyũka twahũyania siasa gũkĩra ũguo tũreka, ĩtiguo? Na tondũ wĩ economist twagĩgwĩta nĩ tondũ wa competences ciaku, ĩtiguo? Tũrauga koguo tũrĩgĩa na kĩbindi kĩngĩ rĩrĩ, Njũgũna, gĩa kũ define atĩrĩrĩ, Competencies cia MCA nĩ kĩ? Wanyita hau? Kana governor kana senator. Exactly. So what is the competencies? Nĩ ũndĩroria atĩrĩrĩ, MCA wathiĩ kũheo maybe mirioni 100, maica-inĩ maku rĩ, ũrĩ wa manage ciringi 10,000 cinyitanĩte? Nĩ ũkũmenwo mũno we. No, you see, this conversation ĩrauma harĩ rĩrĩ, harĩ the address ĩrĩa tũ accept rĩ, na I think Kenyans nĩ andũ a Mount Kenya mara accept atĩ maybe andũ arĩa tũthuraga rĩ, ti nĩ ndĩrauga nĩ mũnene ũratũhoire apology. So I'm saying, na nĩ araugire atĩrĩrĩ, no ũkorwo the ground nĩ twauga we ũkĩrĩ ũrĩ kĩna, tondũ nĩ tũrathiĩ 2027 rĩ. I think that is the conversation as a legion we must have. Angĩkorwo wathiĩ MP rĩ, you are member of parliament, ũrĩ mwega mũno, kũrĩ mawĩra mangĩ ũngĩka. By the way, wĩra wa kũgaya mbeca cia CDF nĩ wĩra. Ona ũtakĩrĩ ũgĩaga ũgayaga By the way, ũkĩrĩ na you need manager. to be- nĩ ũkũbatara kũhĩga kũgaya mbeca cia CDF. Nyonaga conversation ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũtuĩka gavana ĩ, tondũ nĩ nyandĩkire andũ 5,000 ĩ, na ndĩ makambuni, wagĩte gũthiĩ gwaku gũtuĩka CEO nĩkĩ, tondũ tũĩ na competencies? Rũgamĩrwo hau. You see, that is the conversation. No no ũgagũtwĩra atĩrĩ, ndĩna andũ 5,000, no tuo maroraga, no no ũkaugia atĩrĩrĩ, ndĩna kambuni ya birioni 2, ndoragĩrwo nĩ CEO ĩ, na andũ arĩa nyandĩkĩte ĩ, no rĩu ndĩrenda ũke ĩ, mũnengere birioni 10, nduĩke CEO ndĩmũrorere, na gwakwa rĩ, nĩ kwandĩkana nyandĩkanĩte, koguo rĩ, already you don't qualify. Good. Reke tũke kaũndũ ona twakinyũkia oro hanini, na nĩ wakĩona kĩera nĩ gĩtuĩkire university, nĩ twacemania na gavana wa Murang'a, na ndamona makĩaria na Kamau wa Kang'ethe, na gũgĩtuĩka nĩ makĩaranĩirie na gavana wa kũrĩa kwa mami, na agĩcũngwo mũhera nĩ ũndũ wa ciugo iria arahatĩrĩtwo ira. Ũngĩrora Kang'ata rĩ, was an MCA, became an MP, became a senator, now governor. Is a governor now. Tũkĩaria hĩndĩ ĩmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, ona ahĩtũkĩire harĩa tũkĩnyua mũhwa harĩa Ikuru ndogo, ngĩmũria, mũndũ ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ũkĩrĩ daring, ũngĩandĩka mũnene wakwa atĩa, Economic Council ya Murang'a? Akĩnjĩra nĩ kumagara aumagarire na gũkũ agĩkora ũrĩa magavana America matongoragia matũra mao, ũhoro wa ũrĩa magethaga competencies. Now wakiri, kiugo competencies rĩ, tũgũkĩhũthĩra atĩa rita rĩrĩ? Ta rĩu ndoria twambĩrĩrie na kĩũria kĩmwe, atĩ ndiũĩ nĩ andũ aigana moĩ kwao maragĩire ici igana. Ĩtiguo wakiri, gũtigakorwo ningĩ atĩrĩrĩ, kai hihi andũ nĩ mathuraga andũ arĩa mahana tao? Ũrona, ĩtiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, tũkũrutia kũ haha nĩguo na twehererie ũgũrũki wa ciama na rũhuho na maũndũ no nĩguo rĩrĩ matũra makinyũkie. Ta rĩu nyonire Kang'ata nĩwe wa mbere, Infotrack Harris, 68%, which is 68%. Gladys Wanga na Batugu cia ndiũĩ kana 64, arũmĩrĩrwo nĩ Natembea. Rĩu rĩ, no tarĩa twathomaga top 3, gũtiragwo top 6 kana top 10. So koguo nĩ tukuga atĩrĩrĩ, Njũgũna nĩ top 3 and others. So no ko gavana waku e others. Kana nĩ kĩrĩa? Kana nĩ mũtiro? Ĩĩ, nĩ nĩ mũtiro. harĩa. Mũtiro nĩ harĩa. rĩrĩ, nĩ kũrigia namba 1 kandũ ũyũ ũguo. Mũtiro Kũrigia nĩ kuma na gũtuĩka number thutha. one from behind. Mwarimũ nĩ atwĩkaga ũguo, mwarithi ũguo raini ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũ motivate ũrĩa wa thutha rĩ, akauga tagarũrũkai, rĩu uma namba 1 ũkarigia. 2027 rĩ, tũkwambĩrĩria atĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa kĩroka, ici ingĩ ciothe nĩ ibindi, nĩ ibindi, ici ingĩ nĩ ng'ano. 10th August 2027. Yes. Competencies na gwacoka nĩ ngũririkana mũthuri Tire Kathĩ wa Gacho nĩ augire atĩrĩ, nĩ arainvitire ona andũ arĩa professionals moke mahoe itĩ. Nĩ waiguire kiugo ũguo? Nĩguo. Conversation ĩno rĩ, tũgwĩka atĩa nayo wakiri? Tũkwambĩrĩria na rĩrĩ, Na gũcenjia ithuĩ enyewe meciria maitũ. Na mũno mũno tũtongoretie andũ a kĩrĩma, andũ a kĩrĩma tũtongoretie na twĩtĩkĩre o toguo ũraiguire mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua agĩtũcunga mũhera, ona ithuĩ andũ aingĩ twĩcokere. Twambe twĩcoke. Twĩcokere. Twĩcokere, tũrore atĩrĩrĩ, 2022 twekire atĩa na 2017 na 2013 na 2007 na 2002 twekire atĩa. Tũrore kana andũ acio othe tũkoretwo tũgĩthura rĩ, tũthuraga mũndũ nĩ ũndũ wa kũmũigĩrĩra kabirũ-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrora competence yake ya gwatha andũ na kũhingia ũrĩa marenda na gũkorwo nĩ arahũthĩra especially mbeca cia mũingĩ wega. Tuga tondũ thĩna kũramata resources. Kũramata resources, na to kũramata tu, tondũ kũramata gwiki Ti kũiganu. Ti kũiganu, ti kũiganu, tondũ nĩ kũrĩ na ikĩro cia ũtongoria harĩ bũrũri ũyũ. Twambia na MCA. MCA ũhoro wake ti kũramata, ũhoro wake nĩ gũikia ritho na gũikia gavana kabirũ. Nĩ kũnyabara. Nĩ kũnyabara indo cia ũrĩa mũingĩ gavana at county. areka atĩa, ĩĩ. Na akorwo nĩ mũndũ wĩna integrity, ndangĩhakĩka, na koguo ararũgama na msimamo ũcio. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA. Tũgoka kũrĩ MP, wĩra wake nĩ kũnyabara indo cia mũingĩ wa bũrũri. Koguo wa MCA bũrũri. Nĩ MP wa county. Ĩĩ, wa county. Ũcio nĩ MCA. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. MP nake nĩ kũnyabara ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ wa bũrũri. National Koguo Assembly. mũmbunge wa Tetu ti kũnyabara indo cia Tetu kana CDF ta kĩũria kĩu ũkũrĩtie. Ta rĩu wĩra wa Wandeto rĩ, Wĩra wa mũmbunge Wandeto nĩ rĩ, ũrĩkũ? Wĩra wa Wandeto rĩ, number one, wĩra wake number one nĩ mbunge ĩno ya gĩbũrũri ĩkoragwo haha, parliament. Tũmuone akĩaria haha. Ĩ, na to kwaria, athondeke bill, mswada ya wa anyabare bũrũri one hana hatithiaga wega, athondeke watho, arehe mbunge, atengemanie hau, ũcirĩrwo na ahĩtũkie. Wa kerĩ, thirikari nene, executive, amĩrore, amĩre nĩ budget iria twahĩtũkirie mwaka ũcio ũngĩ, nĩ mwaugire nĩ mũgwĩka ũna nona barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa, nĩ twamĩhete mbeca na ti njake ya na tondũ ti njake rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte barabara ĩyo ĩkorwo ti njake? President, nĩ mũrarehire policy, na policy ĩyo rĩ, nĩ ĩrateithia andũ kana nĩ ĩraguna andũ? Mũndũ ũgwĩtwo nake senator, taguo senator wĩra wake nĩ gũka Nairobi, na hau nĩ kwambĩrĩria tũ learn na tũthomithio ta andũ a kĩrĩma na andũ othe bũrũri-inĩ, wĩra o wa o mũndũ o mũndũ. Wĩra wa senator nĩ wa kũriũnga Wĩra bũrũri? Wa senator ti wa kũriũnga bũrũri. Wĩra wa senator rĩ, nĩ gũka Nairobi, mbunge ya Senate, kũcirĩrĩra ũhoro wa counties, tondũ twĩna devolved function rĩu county, tondũ andũ a county, wĩra wa senator nĩ kũ-link national government na county government. Aka macirĩrĩra money bills. Division of revenue. Division of revenue na money bill na bill yothe ĩkoniĩ mbeca no nginya ĩgathiĩ kũrĩa Senate, magacoka makanyabara o nao ũhũthĩri wa mbeca ũrĩa gavana arahũthĩra. Nĩkĩo wonaga nĩma nĩmekaga atĩa, nĩma macamonaga na gavana nĩ acamonagwo. Rĩu nĩgetha ndĩkie ndagĩka ĩmwe kidogo, Njũgũna rĩ, njĩre andũ a kĩrĩma ũndũ ũmwe. Tũkĩrora competencies rĩ, Njũgũna nĩ agũtũrĩtie atĩrĩrĩ, mũmbunge wa Limuru na gĩtungati, tũkũhota kũigĩrĩra ratiri-inĩ atĩa? Wari ũhoro wa engineer. Gĩtungati na mũruti wĩra, njuge atĩrĩrĩ, ti mũruti wĩra wagĩrĩirwo kũiganĩra maũthĩ-inĩ ma gĩtungati. Gĩtungati nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũiganĩra maũthĩ-inĩ ma kĩ? Mũruti wĩra. Rĩu Gĩtungati nĩ mũndũ kĩaremwo nĩ mũruti wa wĩra. Gĩtungati to nginya gĩkorwo mũruti wa wĩra, no mũruti wa wĩra rĩ, naturally agĩrĩirwo gũkorwo arĩ gĩtungati kĩa mũingĩ, mũruti wa wĩra. Rĩu koguo gĩtungati nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũiganĩra kĩ? Teheria rĩrĩ, Mũruti-inĩ tondũ wa tondũ wĩra. itungati ciahũthĩkaga kũrĩa kwanyu, kũrĩa Teto, nĩ kũririkana kũrĩa Teto na kũrĩa mwena wa Mbadias rĩ, kwarĩ hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi, mũgane wĩyathi na ithaka. Thaa ici gũtirĩ na mbara ta icio. Wĩra ũrĩa ũbatiĩ thaa ici gũthĩnia bũrũri rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ? Reke tweherie kuga gĩtungati, nĩ ũtungata, koguo nĩ ndungata ya mũingĩ. Ya mũingĩ. Koguo reke tweherie kiugo gĩtungati, tuge ndungata. Ndungata So ya mũingĩ. competencies icio nĩ irĩkũ? Ikũigĩrĩrwo gĩthimi kĩrĩkũ? Ikũigĩrĩrwo na gĩthimi kĩa rĩrĩ, MCA rĩ, wĩra ũcio ndatarĩria haha nĩ ũraruta? MP rĩ, wĩra ũcio ndatarĩria haha nĩ ũraruta, kana nĩ mbica Ũrutagwo ũthire kũhũrwo wa mũndũ mũnyoro? akirĩte, kana ũrutagwo nakĩ? Ũrutagĩrwo mathiko-inĩ, ũrutagĩrwo Aca. mohiki-inĩ, ũrutagĩrwo birthday-inĩ? Wĩra wa MCA rĩ, tũmuonage kũ? Wĩra wa MP tũmuonage kũ? MP Wĩra wa na senator MP tũmuonage na kũ? MCA to nginya ũmuone ground, na nĩkĩo andũ acio makoragwo 3 days harĩ wiki kana 4 days maximum harĩ wiki. Makoragwo Nairobi, makoragwo Nairobi mbunge ya gĩbũrũri, na allowance yao ĩkoragwo ĩrĩ nini ya gũthiĩ ground magoka. Ona matiagĩrĩirwo gũkorwo na allowance ya gũthiaga ground magĩũka, tondũ andũ acio magĩrĩirwo gũkoragwo haha Nairobi. Na andũ aitũ nĩ makoragwo na gathĩna kamwe magĩthura mũndũ. Ta rĩu ũiguaga atĩ ũcio nĩ orire kuma twamũthura, na nĩ MP atangĩgĩtindaga kwanyu ground. Wĩra wake atakĩrĩ wa gũtinda hau na inyuĩ agĩkururũka, wĩra wake nĩ gũtinda haha mbunge. Na MP wanyu agĩkorwo atindaga kũu mathiko-inĩ, akĩũrũraga, agĩthiaga birthday na kĩrĩa kĩngĩ, ũcio ndararuta wĩra. Na baby shower. Ĩ wagĩ ta rĩu rĩ, na nĩ wega, ta rĩu na nĩ wega, na nĩ wega twarie rĩ, tondũ no wega. MP ndabatiĩ gũthiĩ baby shower? Rĩu ndingĩmenya baby shower nĩkĩ. Rĩu rĩ- Nĩ rika rĩanyu mũragĩa twana tũnini. Rĩu rĩ- Mũramenya. Nĩ ndingĩmenya, no ndĩũria, ngũria njĩra nyambura. Rĩu rĩ, mũ MP angĩkorwo atindaga kũu, ũkamenya wĩra wake ũrĩa andĩkĩirwo ndaruta, kana wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Na gĩtũmi nĩ rĩrĩ, MP arĩ mbunge nĩguo akoragwo na thauti ĩrĩa nene mũno, thauti nene mũno National Assembly, tondũ mũndũ ũcio no ahĩtũkie watho ũtuohe ithuothe kamba. Nĩ wonire last year tũkĩhĩtũkia finance bill, hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkirie finance bill mendete gũtwĩkĩra karũrigi ngingo na mũkanda ngingo ithuothe, na tũkĩrehe thĩna bũrũri mũgima, tondũ andũ acio no mangĩhota gũthondeka watho. Ona president ndangĩhota gũthondeka watho, no asuggestire na atware policy ĩrĩ kana bill nĩgetha arĩa macirĩrĩre na mahĩtũ na mahĩtũkie. Na no andũ arĩa makoragwo mandated gwĩka public participation, na nĩo makoragwo na structure ya public participation. Executive wĩra wayo nĩ gũsuggest nginya policies, no andũ arĩa mangĩhĩtũkia nĩ acio. Tũroria ngũragia kĩũria kĩu mũndũ gwĩtwo wakiri nĩ tondũ wa rĩrĩ, in the event nĩ tũkũrekererio twĩitũrũre na tugage atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ gĩtunga, ũyũ tikio, ũyũ nĩ whatever, nĩ tũrĩka ũguo ĩ, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno rĩ, atũrage na harĩa rware, atũre na harĩa rware, ahũraga ceti na hau na gũkũngũĩra na kwandĩka Facebook na atĩa. No rĩrĩ, kĩrĩa kiuma kĩa mũthingi rĩ, nĩ gũtungatĩra andũ a kũrĩa oimĩte, wanyita? No nake ehithe na tagi ĩno ya itungati, tukawacoka kũmũthukĩra wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩngĩ wa gũtongoria andũ, nĩ tondũ tu akoretwo gĩtĩ-inĩ one na two nĩ agomana ta gĩtungati. Ĩgirĩ ti hatĩka we. Ĩ hatĩka, na nĩ na reke ngwĩre, na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũranyita na rũthiomi rũrũ athikĩrĩrie na athikĩrĩrie wega, tondũ tũtigũcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Itungati ciothe ciĩkĩrwo kabirũ. Ĩ andũ a mbere gwĩkĩrwo kabirũ, itungati cio ciothe ciĩkĩrwo kabirũ, tondũ ithuothe rĩ nĩ Kabirũ kana mbugi? Kabirũ, kabirũ, ti mbugi, ti mbugi, ti mbugi, ambotige, ti mbugi, ciĩkĩrwo kabirũ. Na ndĩrauga ciĩkĩrwo kabirũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tũracirire, tũrauga atĩrĩrĩ, kunda ngũtũme rĩ, na gakũnia rĩ, na komerera rĩ, nĩcio cigwĩkĩrwo mbugi na rũri haha. Ta kagogo. Twarendi ta kagogo, nĩgetha tũkamenyaga makĩhetũka. No itungati rĩ, wa mbere nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, rĩu tũtigwathwo nĩ komerera, tũtigwathwo nĩ kana tũtigũtongorio nĩ tũgege ta rĩu ũrĩa twekire 2022. Nĩ na nĩtwĩkĩrĩte, tondũ andũ nĩ marakĩhiũka mũhera, tondũ nĩ tũgĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, na nĩma nĩ twagegire biũ. No itungati na nige please andu mundu urathikiriria anyite wega, gitungati giothe kana mundu uroka kagwa ni ndi gitungati ni ndirathiite wa munyoro ndirahurwo mbica ri, tumwire bas ithuothe turi hau. Koguo ithuothe ri iyo ni twamba twa disqualify tu qualification. Riu ni tuthie riu wira-ini ithuĩ ithuothe tũtiuga tũrĩ itungati, tutoke hapo. Sasa wa mbere tukwamba ku disqualify andũ 99%. Ĩ twamba twauga rĩu itungati ithuĩ tũrĩ itungati ithuo twĩkĩre gĩtungati gitũ kĩrĩa Andũ ũkaha harĩ matikehithe na rĩtwa. Aca, ti kwĩhitha na rĩtwa. Gĩtungati ti gũthiĩ wa mũnyoro ũkahũrwo mbica harĩa nyeki, very manicured, na gatĩ kahoreru mũno. Ona nyina wa Gachagua nĩ mũtumia mwega mũno, tondũ tũrĩ tũu nĩ twega, ona ndingĩthũra gũikarĩra. No rĩrĩ Gĩthondeketwo mũciĩ na njĩra njega. Nĩ mwega. No rĩrĩ, gĩtungati gĩkĩ gĩaigĩrĩrwo haha rĩ, kĩũria ũguo Dr. Gachia arauga nĩ ũguo nĩ ũkwenda gũtuĩka gavana, tondũ nĩ ũthiaga wa mũnyoro we rĩ, onakorwo wandĩkĩte andũ 5,000 na wĩna mbeca kana ndũrĩ na mbeca rĩ, na twambe ona kamũira tũthiĩte hau tweherie ũhoro wa mbeca wa kũheana mbeca mbere mbere. Mũgĩkũyũ amenye mũgĩkũyũ nĩwe ũthũkĩtie bũrũri ũrĩkũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũthuraga andũ nĩ ũndũ wa kũmahe mbe Kũmahe na mbeca. Kũthuraga andũ tũkĩmetaga wa kĩrĩa o wakĩ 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 nĩ ũyũ ũguo. Ĩ mũndũ mũndũ ti atĩ nĩ mũthomu. Tugaga gũkunya. Ĩ, gũkunya. Gũkunyĩra andũ. Gũkunyĩra andũ tondũ mũndũ nĩ ekire kĩũndũ kana nĩ arĩire gĩtheri akĩgĩa ngumo rĩ, rĩu agakorwo ũcio nĩwe ithuĩ tũtũgagĩria mũno ta Gĩkũyũ. Kaĩ tũtangĩkinya handũ ĩ Ta we tuge no wĩtwo atĩrĩrĩ, wagura. Rĩu niĩ njĩtwo wagura kana nĩ ona kĩhara nĩ kĩrakũra, rĩu njĩtwo Taguo no- njĩtwo kĩhara kana wa kĩhara nĩ wanyita. Rĩu rĩ, andũ acio makenio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio na hau nĩho twaritĩire. Na tafadhali, tafadhali, andũ a rũrĩrĩ ritũ, nĩ ngũmũthaitha, reke tweherere ũndũ ũcio tondũ nĩ ũrimũ. Tũrore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũthomu nĩguo arĩkia gũthoma rĩ, mũndũ ũyũ nĩ humble, tondũ ta rĩu no nginya tũthiĩ tũrore humility. Nĩ mwĩnyihia, no hote gũthikĩrĩria andũ, tondũ thĩna wa atongoria arĩa twĩ nao thaa ici matithikagĩrĩria. Wa gatatũ tũthiĩ tũrore atĩrĩrĩ, Ya ikoti kwĩnyihia nĩ guoya. Ĩ ti guoya, mũndũ wa kwĩnyihia ti guoya, nĩ tũkũrora tuone nginya ũrĩa ũratwarĩria no wĩ mwĩnyihia. Tũthiĩ tũcoke tũrore integrity. No ngũnengere ciringi 1 yakwa rũciũ ngamĩkoreria o ciringi 1, kana ngũnengere 5 wonjorithie Mũndũ wĩna ũndehere macira ciothe ciakwa rũciũ. Mũndũ wĩna macira na mageca ma waganu rĩ, rĩu ũcio ndagĩrĩirwo na gũkorwo agĩthikĩrĩrio. Ũcio ũcio nĩ gĩtungati. Na in fact wakiri, in fact itungati collectively rĩ, no cikũgĩre kwanyu mũciĩ kwĩre ndagĩtarĩ Gaciĩ, twakũgĩra tondũ ndwenda ũtuĩke kĩna, tondũ wĩna competencies. Ithuĩ itungati rĩ, tũtirĩ na kĩna na kĩna, no nĩ twakũgĩra gwaku ũke ũtwĩkĩre ũna nona nona tondũ wĩna competencies ithuĩ ithuothe correct tũtarĩ. And I Hĩndĩ ĩyo think- ona ndũrũgamĩte, ona ũgĩrwo. ndũrũgamĩte, ona ndũ expressĩte. Na in fact ũrĩa the former deputy president araugire rĩ, nĩ implied ũrĩa Njuguna akũrĩtie kana the implied araugire atĩrĩrĩ, no mũhaka ũikio kabirũ na ũrorwo wega kana no ũrute wĩra beside gũkorwo tu atĩ wĩ gĩtungati. Kana tuga atĩrĩ, ũtungata rĩ nĩ kũrutĩra andũ, our operational definition nĩ kũrutĩra andũ wĩra, koguo nĩ ũratungata harĩ wĩra-inĩ wa mũingĩ. Ta ithuĩ twĩ haha twĩna Njũgũna rĩ, nĩ gũtuĩka tũrandungata mũingĩ. Yes, in fact this is a university. Tondũ rĩrĩ, Ũngĩ ũrĩa- it might be misplaced just to define atĩ wĩra rĩ no gũkũga gĩũsiasa. Aca, in fact It does it mean atĩ ta rĩu mũndũ mwarimũ wa cekecea, mwarimũ tau wa primary rĩ, wa kĩrĩa wetagwo atĩa, wa uni pre, we nĩ we wĩna kana kanini. Pre-unity. Pre-unity. Preschool. Preschool rĩ, ĩti ndungata ya mũingĩ? Yes. Is it? In fact wakorwo ũria kana inyuĩ mũri Awi. Wĩra ũrĩa mũrutaga rĩ, inform, educate, transfer knowledge rĩ, And entertain. And entertain sometimes rĩ, nĩ wĩra wa ũtungati wa mũingĩ na mwĩna competencies icio. Nĩ kuga atĩ ũngĩetha mũndũ wa gũtangatha rĩ, wĩna competence icio rĩ, no tũkũgĩre gwaku mũciĩ tũkwĩre ndĩritũ nĩ tũrenda ũthiĩ tũrutĩre wĩra ũyũ, na nĩkĩo kũrĩ concept Harĩ corporate harĩ corporate, harĩ corporates ĩndũ ĩtagwo head hunting. Atĩ ũrenda mũndũ wĩna competences Na in ĩhana fact, ũna. Na in fact that is a concept even within our political realm. No mwaka tũgĩkinya na concept ya kĩndũ gĩtagwo head hunting, atĩ nĩ tweciria he mũndũ ũkoragwo bagurate kana ũkoragwo Kana kana thũbiri, nĩ tũiguĩte ngumo yaku, nĩ tuonete maũndũ marĩa wĩkaga, please ũkaĩ. Tũkamũmathe mũndũ ũrĩa. Please ũkaĩ ũtũtuĩke MP wa gwitũ ĩ, tondũ nĩ twenda wĩkage na nĩ ũgũtuĩka accountable. By the way, gũtirĩ hĩndĩ gĩkũyũ-inĩ ingĩ, sorry, atĩ a hĩndĩ ya kĩano rĩ, wakorwo In fact, ndĩrahĩtia rĩ. a Kĩano Kawanjirũ, atĩ true. Atĩ nĩ mũingĩ ona mangĩathire nginya mwarimũ, hena nginya mwarimũ itũ nĩ ũrĩkũ Ona, methĩte. ona athuri na ladies iria mathire the first scholarship gũtwarwo nja rĩ, nĩ gũtanywo matanyirwo ng'ania na ng'ania, including the chairman. Ĩĩ, ona chairman witũ. Including the chairman. Atomboya nĩ kuorotwo morotagwo to marĩ na na kĩano. Kũrĩ kĩndũ monekaga mena Harĩ kĩo. Harĩ anake 10 na airĩtu 10 rĩ, ng'ania ng'ania, na ti kũmenyekana atĩ tondũ nĩ ũnjũĩ, thiĩ ũtũmathĩre ũgĩ ũrehe na andũ acio. Ũngĩrora thirikari ya Kenyatta, acio nĩo mokire magĩtwara the tick off By the way, mamathĩtwo nĩ ũndũ magĩe na ũgĩ bũrũri ũkĩheo wĩyathi makorwo nĩ megũteithĩrĩria bũrũri. Ĩni rĩu andũ magoka gwitũ gakĩndũ. Atĩ atĩa? Makanjĩra, ndagĩtarĩ Gaciĩ, no mwaka ũtuĩke gavana wa Nyĩrĩ. Mangĩrega nĩkĩ gwĩka Wa, ũguo? ũtuĩka gavana nĩkĩ? Nĩ tũrĩkinya hau. Ona andũ You no, see, andũ mangĩmũgĩra rĩ, angĩkĩrega nĩkĩ? No mwaka tũkinye hau na nĩo no mwaka na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, mũnini wa bũrũri ũrĩa arĩ ho ũguo nĩguo araugire, by implication that very well ũrĩ gĩtungati by definition, no mwaka ũ tick boxes nĩgetha ũgateithia rũrĩrĩ na region na county ici citũ 10, tondũ nĩ tũrenda, nĩkĩo raugire nĩ nda welcome professionals moke matũteithie, tondũ ũrĩa twĩkire 2022 na nĩ araherire rĩ, nĩ asupportire andũ mataroneka maciaro. Koguo I think that is a conversation that beyond the grounding rule ũrĩ gĩtungata, and we agree and we are happy. But reke ngũrie, No in the mũhaka process, and tutuĩke philosophical, they are the same actors ma givire birth to the same characters, ĩtiguo? Not really. Reke tuge atĩrĩrĩ, cinani maũndũ marĩa mahoranirio hĩndĩ ĩyo rĩ, makĩgĩa na maciaro ma andũ acio marerwo aya tio, ĩtiguo? Aya tio rĩ. Nĩ mũingĩ ũkĩte hau, mũingĩ nĩguo ũcokete, tondũ ndagĩtarĩ nĩ auga atĩrĩ haha. So Andũ mũingĩ aya, rĩ? Cream de la cream ĩno rĩ, nĩyo yamagĩrire ĩkĩmambararia mũingĩ ũyũ ũyũ rĩ, Mũingĩ noguo ũkĩmakana ũcokete makĩrehwo kũrĩ mũingĩ. Na, aya, nĩ mũingĩ wamatwaraga, wamasuggestaga. Ta rĩu ingĩthikĩrĩria mũingĩ rĩ, if you listen to andũ a gwitũ kaunti ici 10 arĩa mathikagĩria rũthiomi rũrũ, marauga atĩrĩrĩ, next time rĩ, nĩ magathũrima no na no maratwara hana, tondũ nĩ mararealize atĩrĩrĩ, the economic development kana ũkũria wa matũra mao rĩ, ti executive going to the into It's the future parliament. Is the parliament na the CEO wa county, na nikĩo ũrona rĩrĩ, CEO wa kũrĩa Murang'a rĩ, he is different, na nikĩo matara understand the traditionalist Yeah, they can't who are understand. the traditionalist, andũ arĩa traditional in thinking na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ, matira understand the disruption model ya Governor Kang'ata, because he is very disruptive kinya gwĩtĩkĩra ndarĩ na he is a PhD holder na agetĩkĩra atĩrĩrĩ, na tikio kĩratũma atĩ aperform na gũkĩra arĩa angĩ, nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ ingĩ matha kũrĩ andũ arĩa moĩ, na nĩkĩo arehire andũ ogĩ kũmũkĩra. The Economic Council. The Economic Council kana advisory nĩ andũ ogĩ na mena if you look at Kũmũkĩra. those, ũngĩrora kegwĩra the difference, ũngĩrora andũ arĩa marĩ Economic Council ya governor wa Murang'a rĩ, mena experience ya makĩria ya mĩaka 3,000. If you combine the experiences ya andũ acio othe rĩ, mena experience ya mĩaka 2,000. Experience ya mĩaka 2,000 rĩ, nĩ atĩa ĩtangĩgũteithia? No ũngĩthiĩ andũ arĩa ũrenda kũrirĩti nao, experience yao nĩ ya mĩaka 60 rĩ, na ũrĩ wa mĩaka 60 rĩ, koguo na ndũra this council ndũramĩenda, so Igue, sorry, ta njĩra atĩ na mwethe mwagĩthio nĩ maina wa Karobia. Ona harĩ mwanake wa kũrĩa wa tukoretwo Dan anjĩra nĩ arathikĩrĩria. Dan wakwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wakiri, kĩũria kĩa wana mũno ndĩrenda kũũria haha. Nĩ kwĩ ciũria imwe tũragio oro ũguo. Ũria tu. Twamĩta kĩa economic advisory Advisory twamĩta atĩa? Council. Advisory council. Economic advisory, nĩyo ndĩrageria gwetha haha, council members. He good, ndamĩona. Gũtuĩka atĩ CEO wa county aingĩ meguoya kũhe wĩra itonga na andũ athomu kũmakĩra. Yeni matikarũgwo. Koguo gũkora atĩ na nĩwe kũririkana hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mahoya ma ODM, nĩ tũrakinyagia mĩaka 10 gwĩciria ya gwĩciria ya devolution, nĩ gũkĩonania kwĩna county igũtũra ciĩ gĩtheko. Ĩ tondũ rĩrĩ, no ũcenjanie ũyũ kũrĩa kũratuĩkire atĩ gũthurũkwo, atĩ handũ ha gũthura rĩ, nĩ gũthurũkwo. Gũthurwo. Nĩ gũthurũkwo, atĩ ũkore kwĩna county ta rĩu ndĩronagio kũrĩa kwa Gladys Wanga, wona mbica na ũrĩa nyũmba ihakĩtwo rangi, ũkanyotoka wega mũno. Wathiĩ kĩrĩa Mũrang'a, kĩrĩa ngenagio nĩ mũthuri ũcio tondũ twarangagia nake, ndĩmũtũmagĩra anake irũngũ wa Kang'ata, ciana nyingĩ mũno ciumĩte gũkũ Jomo Kenyatta University, ũhoro wĩgiĩ atĩ ona rĩu ũngania wa mahiga na kware iranyabarwo na ndiũĩ kana nĩ geofencing. Ũgakora mataitũ mothe rĩ, atĩ nĩ ũĩkaine taitũ ĩrĩhagĩrwo ĩrĩhagĩrwo rĩti ĩtarĩhagĩrwo. Ũgakorwo atĩ kaunti angĩikara thĩ haha rĩ, nĩ tũkũmĩona ĩ yothe. Ũhoro ũcio ngawĩigua wĩ mwago mũno. Tũgwĩka atĩa rĩrĩ onaguo mũingĩ ũhe mũndũ wĩra, ti kũmũiguĩra tha, wĩra ũngĩhota? Rĩu Ta rĩu we no ũnengere nguagaya ngari ĩtware mwana waku cukuru? Aca. Nĩwe nguagaya no Rĩtwa rĩu ũrĩa wariuga rĩ, no nginya nĩ mũndũ Contextual meaning. Ndũngĩnengera mũndũ tarĩ kĩharĩro atware mwana waku cukuru? Aca. Is it? Haya, ngui yaku ĩngĩrwara rĩ, no mĩtwarĩre veterinary? Veterinary no mũndũ mũthomu? Nĩ ndagĩtarĩ, ĩni. We rĩrĩa warwara ũthiaga kĩ? Thibitarĩ, kũrĩ ndagĩtarĩ. Hindi no tũkinyaga tũgatuĩka atĩ tũbatiĩ kũhe andũ mena ũhoti rĩ, twagaga na ithuĩ kwaga kĩhandĩro nĩkĩ kũhe mũndũ wĩra ũrĩa agĩrĩire we wĩra? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ rĩritũ na nĩ wega tondũ nĩ tũraria haha na tũrarĩkanĩire tũgũcoka kũ-disrupt. Tũgũcoka gũka Tũgũcoka tũkaria. kũ-disrupt na tũga fix maũndũ. Ona rĩu maina wa Karobia we kwanja mũthenya ũrĩa wauma DRC yũke we. Ĩĩ, moke haha rĩu rĩ, mũingĩ rĩ, nĩ wega mamenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũratongoria nĩ andũ matũhana, tũratongorio nĩ andũ matũhana, na nĩ ndamera haha tũgĩthurana twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo humility. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ athurwo akaga kũhe andũ arĩa mena competences wĩra, akahe andũ mboga tu, andũ arĩa arĩathaga akĩmeraga ũrĩa magwĩka rĩ, nĩ tondũ ndarenda kũrũgwo, na nĩ tondũ mũndũ ũcio ndathiĩte hau gũtungata bũrũri kana gũtungata andũ, athiĩte hau gwĩka kĩndũ gĩtagwo self aggrandizement, gwĩtũgĩria we mwene. Na nĩkĩo ũrona ona mũndũ nĩ agũthurwo thaa ici, arĩkia gũthurwo rĩ, akambĩrĩria gũbanga ũrĩa agathurwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu nĩ agagĩtũrutĩra wĩra. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ta mũingĩ, na tũgerie gwĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgama rĩ, wa mbere mbeca tũtigane nacio, na nĩ ngũcokera ũguo kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ. Wa kerĩ, tũrore kĩndũ gĩtagwo wĩnyihia. Mũndũ mwĩnyihia, mũndũ nĩ athurwo mũndũ mwĩnyihia, ti ũkarũgama ũkauga niĩ ndĩ mũthomu, niĩ ndĩ na degree kana ndĩ na kĩ, rĩu aya makĩũnjĩra atĩa? Yeah? Nĩwanyita njũgũna. Kana mũndũ agoka akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mbeca, niĩ nyandĩkĩte andũ 8,000, niĩ ndĩ mũndũ wĩna mĩkawa mĩingĩ. Rĩu wa mbere ĩyo nĩ red flag. Tucoke turore mundu wina a good track record ya integrity. Akorwo harĩ handũ wanathitangwo nĩ ũndũ wa kũiya ona kĩng'otore kĩa mũingĩ, we wa mbere we, you are disqualified. We nĩtwakũ disqualify wo, nĩtwakũ disqualify na ndũkũingĩra harĩa. Wa kana na ũrĩa mũnene biũ, kĩama, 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 kĩama. Ti tũthondekerwo kĩama tũingĩre hau thĩinĩ ithuothe ta mbũri ndĩritũ, na tondũ kĩama nĩ gĩgũthondekwo na nyingĩ nĩ igũthondekwo, no tũtingũingĩra kĩama ta mbũri. Na ona tũngĩingĩra kĩama kĩu rĩ, kĩama gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa andũ arĩa maingĩra, ti kĩa ene kĩama. Na twaingĩra hau rĩ, nĩ tũtige gũthura mũndũ ũrĩa twareherwo. Mũndũ agoka akanyitwo ũguo, akoya ũguo, koguo tũkerwo nĩ ng'ania, sawa mũnene. Yangĩaga kĩama-inĩ kĩu. Rĩu rĩ, anakorwo tondũ atarĩ ndũĩ kĩama-inĩ nwage. kĩu rĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Kĩama rĩu kĩrĩa ũhoro wa popular rĩ, kĩama, nĩaga. Akorwo Does ndarĩ it mean tũtonye kuo ta mbũri? Tondũ nĩ tũ-, aca, tondũ nĩ tũmũĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ tũĩ Ndĩritũ na kana nĩ tũĩ Dr. Gachie rĩ, nĩ tũĩ mũndũ ũyũ nĩ mwega, nĩ mwĩnyihia, ona kĩama ndarĩ. Tũgũgũthurĩra o rĩ o hau rĩ. Na ũhoro wa thuti twambe tũriganĩrwo biũ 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 biũ, tũtigane na ũhoro wa ciama na thuti, ta ũrĩa mwarimũ Kahiga araugire tũgũtigana na Maathai ta kĩrĩa. Ta Maathai na kĩrĩa. No Kabiri ũrakarĩte mũno. No Kabiri ũrakarĩte mũno. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio ũngĩ ngwendaga kũgweta na nĩgetha mũthikĩrĩria amenye na Gĩkũyũ twĩhũge. Nĩ ũkuona harĩ handũ tũkinyĩte nĩ ũndũ wa gũthura andũ matarĩ na wendo wa gũtungatĩra andũ, na tũgathura andũ matarĩ na competence. Rĩu tũkinyĩte handũ tũthekagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ndũrĩrĩ iria ingĩ igĩthura Professor Anyang' Nyong'o, ũkona arĩa angĩ marathura andũ ta Murkomen, mũndũ ũkoretwo arĩ wa wakiri na agathomithia andũ, ona twamũnegenera ta bũrũri, ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũcio gwake rĩ ekĩte maũndũ manene manene. Ithuĩ tũkaga haha tondũ rĩngĩ mũndũ kwao nĩ orphan, atĩ nĩ wa ndigwa, rĩu tũmũiguĩre tha, nĩ ka ndigwa, kana rĩu ũyũ ndahikanĩtie rĩu Metagwo ũyũ ũyũ- ũyũ mawĩgwi. Kana ũyũ ndũrũ ndahikanĩtie rĩ, ona ũngĩũka ũke na idea njega atĩa, na ũrĩ mũthomu atĩa, we tondũ ndũhikanĩtie tũtigũkũhe. Ũyũ ũrahikanirie rĩ, reke tũmũhe gĩtĩ. Rĩu tũtige kũrora maũndũ mau. Na harĩ handũ rĩu tũthiĩte tũgakinya ũthamaki wa bũrũri tũtirĩ. Na tondũ tũtirĩ ũthamaki wa bũrũri rĩ, nĩ atĩa tũngĩka ta rũrĩrĩ tũgakorwo ona ona thengia gũkorwo na na tũtarĩ na ũthamaki wa bũrũri rĩ, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrathiĩ na mbere. Nyanza, tondũ nĩ wega tũkĩaria haha cararũkũ, Nyanza makoretwo matarĩ na ũtongoria wa bũrũri forever. Forever, matirĩ makorwo naguo. No makamenya atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu kĩrĩa tũrĩkaga, tũrĩthuraga njamba, na ti njamba cia haro, njamba cia hakiri. Tũkaga haha, rĩu nĩ wonire ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Junet Mohamed ona akĩrĩ mũnjaruo na atũraga athuragwo kũu. Ũmũthĩ ona marĩ broad based government-inĩ na thirikari na andũ a UDA na Kenya Kwanza. Ũmũthĩ mathire mauga rĩu twĩna judgment haha, tũrĩ na ũthiriti, no rĩu tondũ wa judgment ĩno tũkwamba rĩu kũiga ũthiriti witũ harĩa nja. Atĩ twathiĩ igoti-inĩ. Twaingĩra haha, twaingĩra haha thĩiniĩ mbunge. Ũrata wa broad based ũndigire harĩa nja. Thank you. Nĩtũrĩwoerera. Twaingĩra haha tũrĩmane, ithuĩ twambe tũneo indo iria cirĩ ci. Thank you. Nĩtũgakinya hau atĩ ithuĩ twambaga gũthiĩ mbunge tũkamba tũkauga twambe tũneo indo citũ. Tondũ nĩ njũĩ njũgũna ta twerekeire gũtithia harĩ. Ndio haha rĩ, nĩ ndatonya ng'enda-inĩ. Hakerwo Murang'a Governor Irũngũ wa Kang'ata appointed new members thĩinĩ wa County Budget and Economic Forum. Kwarĩ mweri cigana? Mweri 24. Na nĩ 11 members mekũ advise governor on economic development and budgeting process as provided for by Public Finance Management Act. No igua, rĩu gĩthikĩrĩrie. Nĩguo rĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Njũgũna, magavana arĩa angĩ kũrĩa marĩ rĩ, mathikĩrĩrie ũrĩa mũthuri ũyũ ekĩte. Gĩtũmi gĩake gũka namba ĩmwe kũringana na Infotrack, kwĩna mũndũ ũngĩraria, no niĩ hakwa nĩ njiguire njĩtĩkĩtie. He appointed the following. Equity Bank founder Peter Monk. We wĩũria wanyu athurĩte ũ? Two, businessman Jim Nabaru. Rĩu rĩ, ĩno ndĩrathoma ũrĩa ciathomagwo mohoro mweri 24 November ire, ha, igua haha, igua. And Raw Media Services owner Dr. SK Macharia. Rĩu acio nĩ andũ aigana? Nĩ moguls. Haya, ĩgĩthikĩrĩria rĩu thĩinĩ wa academia, Professor Zipporah Ng'ang'a, who is a vice chancellor of South Eastern Kenya University, Seku. Nĩ ũmĩũĩ, was appointed to represent academia. Yes. Rĩu akarehe akamatha ũgĩ, well, Dr Kanyenje Gakombe, the current chairperson of Kenya Healthcare Federation, ndiũ kana arĩ okuo, no no aigua nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Haya, he mũthuri ũngĩ twĩtaga rĩmwe haha, Professor Macharia Muthure, nĩ mũĩ, the current Equity Group Board chairperson, will represent professionals. Rĩu ĩno nĩ county. Nĩ board. Ĩno nĩ county, no ti national. Ũkaikũrũke hanini, Dr Salome Gĩtoho and Felistas Njugua, ndiramenya kana nĩkũ kĩmagwetwo, will represent women, while Mary Gĩchohi, rĩu igua ha, former principal secretary Dr John Mosonik and Professor Olive Mogenda, indo kĩu Mogenda. Of course. KU. No takĩmũĩ, will represent professionals and external linkages. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, gaci nĩkĩ kĩngĩ kĩgiria Kang'atage gũtuĩka namba 1? Nĩguo rĩu atĩrĩrĩ, Nĩ tondũ Andũ ona tũtinathiĩ kwa Wanga. Wanga rĩ, by the way rĩ, nĩwe ũrataragwo ũhoro wa ũngania wa igoti nĩ gavana Nderitu wa Mũrĩithi. Nake rĩu ndakiumire kuo, arakĩrehwo gũkũ gwa KRA. Ĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, on ũgĩkũra rĩ, no mũhaka succeed tondũ wĩna authorities. Ona ũngĩthiĩ ũkome, ona ũngĩthiĩ ũkome, ona Kang'ata angĩigĩra magũrũ gĩtĩ igũrũ akome rũciũ kĩroko, ageta council yake amere atĩrĩ, "Niĩ ndĩrakomirwo thaa 2 ĩ, nĩ atĩa ũngĩ mwerũ ngwĩka?" Tondũ nĩguo ndakwĩra, andũ acio mena experience ya makĩria ya mĩaka 2000 combined. Ĩ, tondũ nĩ andũ mena past 70. Professor Mugenda nĩwe kwambĩrĩria thibitarĩ beside gũkũ the university. Ĩno KU referral. KU. Yes. Agakorwo Kenyatta University. Ũgĩthiĩ harĩ KU referral. the chairman of this gracious organization, experience ĩrĩa enayo. Dr SK Macharia. Of course, it's beyond. Ũngĩthiĩ harĩ Mũnga, Peter Mũnga, hara wa Mũnga. Nĩwe kwambĩrĩria bengi. Nega succeed. Na kĩganda. Not only successful, nĩyo nene hakuhĩ ya Africa. Na agacoka nĩ invested na kũu ena Ena ĩtagwo investor, atĩa? An investment, he is also in in education, in agriculture. And value value addition. So Na gĩthomo. Rĩu mũgĩthiĩ kuga ũhoro wa industries rĩ, na cottage na nene medium rĩ, na gĩthomo rĩ, hena mũndũ nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka 2027 gũkorwo kwĩna disruption harĩ matũra maya maitũ, especially gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo the county CEO. Qualification yaku ti gũkorwo ĩna rĩtwa marĩtwa mau His Excellency. Kana anga wetwo wa igoti na ũgacoka kinya andũ magetĩkĩra ũthiĩ ũcenjie rĩtwa rĩu ũrĩkĩre kura-inĩ. Nĩgetha manyite. Na mũndũ Tau ta Njũgũ na ngĩrũgama kũrĩa kwa etwo wa gĩtohotoho. You see? Tondũ nĩoka, you see, siasa rĩ, kana ũtongoria na management rĩ, ti comic relief. O ti comedy. It's not comedy atĩ ũrĩa njũĩ thimo nyingĩ, anga ũrĩa njĩkaga atĩa, anga nĩ heanaga twenda gũtarwo nĩ athuri a kĩama rĩ, tũrĩ arata aitũ competent, authoritative, mena thimo nyingĩ, arĩa magũtũteithia, authority, na matiũkaga kĩng'ang'a-inĩ. Aca. Thimo-inĩ. So Kũrĩ kaunti igũtuĩka gĩtheko tũgĩthiĩ. Ikoragwo gĩtheko, Nĩ ti atĩ igũtuĩka. Tukĩrĩkia. I think, 2013, 2017, 2017, 2022 to 20, ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mĩaka 15 ya devolution. No nĩ kũragĩa na rĩrĩ, nĩ kũragĩa na disruption. Nĩ kũragĩa na Andũ a matũra marĩa tũikaraga rĩ, marĩ mbere ya leadership. In fact, leadership na nĩguo His Excellency Rigathi araugire nĩ gũkinyĩra akinyĩririe andũ mathiĩte akiona ndathikiria ground, nĩ gũkinya ndamakinyĩra, kona ngenda makinyĩria onake angĩ riũa-inĩ. And it's the same thing harĩ the conversation atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Ndirona gũkĩgĩa euphoria, na I think ũmũthĩ watũma ngĩe na throwback nene mũno, Kĩng'ang'a every Sunday. Mau nĩ maũndũ marĩa twaragia na Professor Mwenja. Wangarĩ nĩ athondekire kĩngĩ gĩtagwo kĩbĩri. Na ngwĩciria tũgũthiĩ Wĩra wake kũbĩra. akoragwo arĩ abĩraga bũrũri matũ ũguo hamwe. This conversation ko no ririkane na nĩ ciateithirie andũ mũno hĩndĩ ĩyo. Koguo ndĩreciria we will have a disruption, especially matũra-inĩ maya tumĩte, the 10 counties, na nĩ ũgoka kũnjĩra hihi hĩndĩ ona ũkũngakorwo ndĩ gavana Nyĩrĩ, ngĩgwĩte ngĩkwĩra ndiakwĩrire. Wakĩnjoera thimũ mũndũ witũ. Na agagĩtũ appoint. Wakĩheo checklist. Taniĩ ngagĩkorwo hau. Waheo checklist. Ũrũgamĩrĩre maũndũ ma watho. Ĩĩ, maũndũ ma Ona watho. nĩ ũrĩtondithĩtie mũthuri wĩtagwo Gakuru. No, by the way, let me tell you, na mwathani amwe kĩũrũ gĩtathiraga, checklist ĩrĩa andũ a Nyĩrĩ marĩ nayo magĩthura Gakuru rĩ, wa mbere arĩ gĩtungati, no kĩarĩ gĩtungati competent. Na by the base yake yaumĩte rĩrĩ, niĩ harĩa ndakonyire kũmenya mũthuri ũcio, na ngĩmũhost gũkũ na nĩtũtangĩte wĩra mwanake Gakuru, nĩ ndarĩ wa mbere kũmũhost aheo gĩtĩ nĩ Kĩbakĩ kĩa the Vision. Vision 2030. Vision 2030. Na Mena marĩ hamwe na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Mũgo ũcio Kĩbati. mũthuri ũcio na Professor Michael Chege acekondĩtwo treasury nĩ UNDP. Andũ acio nĩo maururia Vision 2030 ĩrĩa tũtoĩ kana ĩkuo kana ndĩrĩ kuo. But you see, na nĩ wega Na rĩu ũmenye mũndũ enjaga igoti rĩ, mũndũ enjaga, na nĩ njĩraga mũndũ ũgũkararia ni ndamwandĩkĩire kĩoneki kĩa Nyĩrĩ. Na nĩ ũkũririkana twarĩ na kĩũngano gĩa counties cia Mount Kenya, na nĩ twarĩ tũhetũkĩrie reri haha, na that thing yarehetwo nĩ governor, nĩ governor Gakuru. Ona hĩndĩ ĩno arahurũka rĩ, na sorry nĩ kũndirikania maũndũ macio rĩ, no ithuĩ tũrĩmwĩta twĩna njenga kũrĩa tondũ nĩ twendaga kũrehe the regional economy, na ngwĩciria nga ndeto anga ikuaga ona mwene ma tondũ rĩrĩ twametĩte mena governor Ndiritu wa Mũrĩithi, tũkĩenda kũgĩa na kĩoneki kĩa the regional economy na Economic nginya growth, bengi. Central economy. Kũririkana even even a regional bank na ũrĩa kwarĩ na anga anga Na taũni ciarĩ manufacturing. ikĩnyitanaga. Twarĩ tuoe the Vision 2030, no rĩu tũmĩahũre, tuge gatũra gaka kũringana na economy yako rĩ, nĩ atĩa hihi Na oneke nĩ hana. ũkũririkana every county nĩ yarĩ ĩkorwo na ũndũ ĩkaga, akorwo nĩ kahũa gũtuĩke kahũa karĩmiragĩrwo. Twamĩtaga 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 comparative advantage. Nona Kiganga was a university of It's a comparative advantage. Rĩu rĩ, nĩ kĩ gĩathire na mbere? Tondũ gavana Gakuru no idea arĩ nacio, na korwo nĩ akĩhurũkire rĩ, tondũ idea icio irio kuo rĩ, na gavana Gakuru tũkĩmũthura, ona andũ nĩ moĩ, andũ ta Nyĩrĩ, tondũ tũtigũkĩhitha, nĩ tũĩ gavana Gakuru ndaheanaga mbeca, na athurirwo nĩ ũndũ wa maũndũ mau waigua Dr. Gachie auga. Nĩkĩ gĩathire na mbere tũgĩtuĩka rĩu andũ a Mount Kenya tũtirĩroraga competencies, tũtirĩroraga maũndũ ta mau, tũrĩroraga mũndũ nĩ wa mabuti, tũrĩroraga mũndũ etagwo ng'ania, mũndũ etagwo ng'ania? Na niĩ ndarora rĩ, na nĩkĩo nyambirie kuga ũguo rĩ, na ndauga nĩ tũra disrupt the usual na the obvious rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩtirie, na mahĩtia nĩ maitũ ta andũ a Mount Kenya na ta athurani to own up. Ĩĩ, na tũcoke tũhere. Njuguna. Njamba ya wĩra, ndathikĩrĩria ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gaciĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo comparative advantage. Advantage, atĩ o andũ nĩ maragunĩka na njĩra ĩmwe, na o kaunti nĩ ĩrĩ na kaũndũ ĩreka kũgomania riri wa kaunti ciothe 10 cia kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũhoro warĩ mũnene. Tuga comparative advantage intra and inter county trading. Thũgũrĩ gatagatĩ wa kaunti gwa kaunti. Intra na kaunti thĩinĩ. Na kaunti thĩinĩ. Nĩ ũhoro mũnene. No twagĩcenjirie tũkĩgĩa na operation definition ya development, tũkiuga nĩ gwĩkĩra maramu, tũgĩkĩũra kĩoneki. That is the understanding ya thaa ici. Yes. Njĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ, gũita maramu nĩ development? Aca. No, no, no. Gũita igata nĩ You see, ũthondekaga njĩra nĩgetha ũ improve communication na mobility, ũgĩre kĩndũ. Oh, so no nginya ĩkorwo ĩ measurable. No mũhaka ũgĩthondeka gacĩra gaka rĩ, ndekĩra njiguaga Kĩambu magetaga kamu Kamũbutĩti. Kamũbutĩti. Gatumu. Ũgĩthondeka tumu ĩyo rĩ, ndũ nĩ kũgĩra. Ũgĩthondeka tumu ĩyo rĩ, wamĩthondeka tondũ rĩrĩ, andũ a kũrĩa Gakara rĩ, nĩ marĩmĩte ngano, cotton, magathondeka ginnery, magathondeka njora, magathondeka nguo. Koguo wamahe njĩra ĩyo nĩgetha rĩrĩ, mũndũ ũkwenda gũka kũgũra nguo icio na njora rĩ, agĩe na mobility easy. Easy. Koguo kĩrĩa ũthondekaga gatumu kau, tondũ harĩ mũndũ wagĩra ũrĩ na cottage industry ũrathondeka mĩgate na keki, ũrenderia itũra. Gũtirĩ analogy ya kũ network matũra, kũmanyitithania. Ũramanyitania nĩkĩ? Gũtirĩ kũnyitithania tu tũhũ. Nĩgetha andũ mahĩtũkagĩre magĩthiĩ kũ, nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, na korwo no wĩtĩkĩre tũnyitithanie mbeca ici, tondũ nĩ ndaruta kĩgĩna-inĩ, ndarehe, ndaka barabara rĩ, igũcoka atĩa? How am I going to multiply? Tondũ gũtirĩ ga cottage industry njĩkĩrĩte kũrĩa rĩ, barabara tũgwaka ĩgeragĩrwo nĩ mbũri. Kaĩ tũtangĩambĩrĩria na gwaka ka industry na kũhe imwana icio hau mbeca meke kaũndũ kena value addition? Ũmahe bara. Ũmahe bara rĩu, makwĩre atĩrĩrĩ, indo citũ tũtirahota kumĩria na kwĩna thoko. Itwaranaga ciothe. Bara ĩgĩakwo rĩ, ndĩakagwo tu bara, yakagwo yathiĩ kumĩria product kana services ciĩna. Ũrĩa kuga barabara To make money. Tiangĩinũka kwa maitũ. No, no, no. No, wa mbere, you see, Ũkũria wagĩra. Mũndũ ahũrĩra njĩra atĩ, "We, nĩndĩrakwakĩire bara." Ũgĩthondeka barabara harĩa Gathinga rĩ, ũrathondeka barabara tondũ rĩrĩ, ti barabara ũrathondeka nĩ ũndũ wa the polytechnic ĩrĩa ĩna hau rĩ, nĩ wamĩtuire a center of excellence, nĩho anake mathiaga for innovation na maũndũ macio, nĩgetha makinye hau rĩ, ũkamahe barabara. Na hau nĩho twagwĩrĩire atĩ andũ Twambagĩrĩra bara gũtarĩ Twambagĩrĩra barabara ĩtarĩ kĩrĩa ĩragĩra. Na ithuĩ tũmetagia barabara handũ ha tũmĩre atĩrĩrĩ, maembe maya maitũ nĩ maingĩhire mũno gũkũ ĩ, na thoko nĩ ĩregire kwagĩra kũu tondũ tiwe ũra control ta gavana. Tũthondekere kaganda haha kagĩka atĩa, ka maembe haha na kamakorobia harĩa na kangandania harĩa, ũcoke rĩu ũgatũrehera barabara tu kĩrĩa juice yarema kumĩra. Nĩ ũhoro mũnene mũndũ gwĩtwo wakiri gwĩtwo Nguju wa Mathenge, na ningĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gachie Steve, PhD. O inyuĩ inyuerĩ mũrĩ athuri a bata na nĩ mũraiguĩka mũgĩcira wega mũno. Nĩ ndandĩkĩrwo ndũmĩrĩri nyingĩ cia kwĩrwo athuri acio nĩ maracira na ũgomanu ũrĩa tũngĩnyotera twĩ ta mũingĩ na twĩ ta bũrũri, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda ona mũno makĩria. Mũngĩgĩa na mweke mũkuhakuhĩrĩrie harĩa riko rĩrĩ, Dr. Gachie, mũtikae kũigua thoni na mũtwĩrage na ithuĩ nĩgetha tũkindĩre atĩ nganja meciria macio nĩ mabataire o harĩa hihi matũnganagie, nĩguo na ithuĩ tũkinyĩrwo nĩ ndihũ cia rugarĩ. Ĩkana tiguo njamba ya wĩra? Ndakora ndakena mũno tau nĩ twamapĩte nginya iganda, gũtirĩ na bata wa gũkorwo kwĩna kĩganda kĩa ngario, nĩwe ngario. Ngario. Pears. Ngario nĩ kĩrĩa? Pears. Ngandania ciĩtagwo atĩa? Ngandania nĩ Ngandania. ngandania. No iria cia gũkaria. Ngĩmbo. Ngĩmbo. Ciĩtagwo ngĩmbo. Kĩngĩkorwo kĩ Mũrang'a rĩ, gĩtibatiĩ Kĩambu. Exactly. No, no, no. Ĩyo nĩyo comparative advantage. Comparative advantage. Yes. Kũngĩkorwo kwĩna gĩa kũhiha njũa Laikipia rĩ, ũtarakĩbatara. Nyeri gĩkĩbataire. Yes, exactly. Ĩtiguo? No tũbarire cukuru citũ cia Nyĩrĩ rĩ, tũkorwo tũhetwo bei njega nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kũrĩa Laikipia Laikipia. kana Maathai-inĩ. Tondũ nĩ maragĩthondeka iratũ. Koguo ũkabirĩ So nĩguo the comparative marakarũke, tondũ mauga nĩ mahĩtĩirie rĩ, mathondeke kĩganda, macoke njũa icio mathondeke macukuru, matwenderie no iratũ matwenderie na bei njega, tondũ Na rĩrĩ, bei. harĩ nĩyo ĩtagwo intra intra county trading. Ithuĩ bei itũ nĩ njega gũkĩra inter, gũkĩra ũrĩa mangĩendia Migori. No That's the no difference. nacio ciana iria irĩ macukuru nĩ market, so is it an internal market? It's an internal market, tondũ rĩrĩ, Intra. Kwĩna internal gavana na intra. arauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthondekaga yogati, tondũ iria ritũ nĩ rĩingĩ rĩ, nacio ECD ciothe rĩ, nĩgetha tũgũragĩre arĩmi aya. Iria rĩao rĩ, nĩ marĩheagwo every Monday and Friday, ũgathondeka internal market. Tũteithie aya andũ aya haha Kiambu na Wangigĩ kũgĩa na mũbango wa ciana kũrĩaga itumbĩ. In fact, I think they do. Itumbĩ rikaumage kũnene riumage haha. No itumbĩ rĩ riumage o Kiambu. Nĩgetha, you Na know, mendie raithi nĩguo na tondũ magũra irio cia ngũkũ Kĩrĩnyaga. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, very simple, he andũ ngũkũ, no ũkĩmahe ngũkũ rĩ, ũrabindi ciana. Create a market. Ĩĩ, ũrabindi ciana, koguo thoko ĩho. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa itũra rĩu rĩngĩ rĩ, makarĩma sunflower. Tondũ nĩo magoka mathondeke irio cia ngũkũ, menderie andũ aya angĩ. Koguo itũra rĩu rĩothe rĩ, mena disposable income ĩrĩa ĩtarĩ kuo ũmũthĩ. No na nayo nĩyo yarĩ idea ya rĩrĩ, ndĩkĩrĩrie, nĩyo yarĩ idea ya regional economic blocks. No nĩ yakuire nĩ ũndũ wa siasa, tondũ gavana ũyũ tondũ nĩ wa kĩama gĩkĩ na ũyũ nĩ wa kĩama gĩkĩ, tũtingĩgomana tũteithie andũ a region itũ. No ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna kana George Njũgũna. Twamũgeithia. Wa Naivas. Mena Tumemsalimia. mũtumia wake. Twamũgeithia tu. Ũrĩa twĩra tũmwĩte Karobia. Karobia. Wa Iala. Wa Iala. Nĩ tũkũmwĩta, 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 ĩĩ. Haro rĩmwe cia ũrimũ ta iria ciarĩ Rwanda kana DRC Congo na Burundi na gũkũ Cumarĩ no ciũke, no tũria tũbatiĩ kũrania. Oh, yes. Nĩ tũgwĩta mũthuri ũcio, ona tũngĩhota nginya kũmetanĩra na nginya Mũmbi Ng'aru, nake ndirikana arĩ kuo, kana Wanjikũ wa Mwea. Onake nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩyo. Tuma na wakiri Ngunju wa Mathenge, nĩ twacokia ngatho. Asante sana. Officially nĩ twarĩkia gũkũ-admit thĩinĩ wa university. Ĩĩ, no ndaiguĩte Kũringana na university powers tene. iria hetwo, nĩ twarĩkia gũkũ-admit. Kĩrĩa wanengerwo, Ndacira atĩa? kĩrĩa wanengerwo rĩ, nĩ ngũbia ĩrĩa ĩcunjuraga rwere. Ndĩrarĩ na Rĩtagwo ithaga. Ithaga. Ũguo njoe ũyũ mũthuri ũyũ rĩ, nĩ twarĩkia rĩu kũmweheria kĩgaga gĩa Sunday, twamũrehe na gũkũ university ya Kera. Twacokia mũno ndagĩtarĩ Stephen Gachie, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcerera, wakiri Ngunju wa Mathenge gũcoke nĩ ũndũ wa gũtũcerera, ona mũgatiga family cianyu mũgoka ũtukũ nĩguo tũgane. Tũroigire atĩrĩrĩ, Njũgũna, andũ aitũ nĩ meka ũhega. Thank you mũno. Mũndũ tũgũkorwo tũtarĩ ndũgũ nake nĩ mũndũ ũtarenda kũhega, no akorwo nĩ ũkwenda ndũgũ no nginyagia He mũthuri wĩtagwo Ndaraia. Atĩ Ndaraia. Ndaraia no wa kũrĩa Gĩkũndi, twathomaga nake the university, auga nĩ athikĩrĩria, very insightful. Na ngwĩciria ingĩtua gũkĩrũgama, aranjĩra nĩ akũhe kura, no ĩmwe. By the way, twathikĩrĩrio nĩ Peter Ndiang'ui. Nĩ makũgĩre ũrũgame. Peter Ndiang'ui nĩwe wathondekete OLX na ningĩ Ngũmbemba. Oh, you see now. Gavana nĩ Rĩu nĩwona? aratũthikĩrĩria Ndĩritũ wa Mũrĩithi, ũrĩa ũrakĩũngania igoti. Nĩ aigua ũrĩa ndagĩtarĩ David Kavata athikĩrĩria. Ah, very Professor good. Dominic Mwenja, no megũthikagĩrĩria nĩ andũ aingĩ mũno, ndakĩona makorwo magĩtũthikĩrĩria thĩinĩ wa ona ndagĩtarĩ Dan nĩ wakĩmenya. Nake akorwo kũrĩa Amref University. Rĩu nĩ andũ aingĩ maratũthikĩrĩria. Tũkĩrĩkia, Njũkũna na kiugo kĩa mwathani, Afilipi 4:6, Afilipi 4:6 ĩroiga atĩrĩrĩ, kuoguo tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe, o hamwe na kũmũcokeria ngatho. O hamwe na kũmũcokeria ngatho. Nĩ ũhoro mũnene rĩu mũndũ gwĩtwo wakiri na ningĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gaciĩ, inyuĩ inyuerĩ mũgĩtongorio na mũgeithanio mũndũ mũciĩ na ke njamba ya wĩra, tũkĩonane mũthenya wa rũciũ. Wa ndaro rĩ, aroria kana nĩ akinyĩte ikĩro cia university. Mũkũrinũ. Rĩu rĩ, No nĩ ekũhetũkĩra anahitaji kamati kuu. Kwenda central committee ya kũmũtuĩria. Ya kũbeti. Ya kũbetwo ta ibandĩ. Ũcio kwendwo atare mĩciĩ. Ndakĩrĩ haraya mũno na harĩa university, no ningĩ matĩna akĩrĩ onamo. Ndũĩ Wandaro ataraga mĩciĩ ĩrĩa ĩna mageca.